Amũkĩra ngeithi mũroko mũndũ Gĩkũyũ TV, ngakĩhoka atĩ nĩ watinda thayũ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ umagarire na wathiĩ kanitha-inĩ na wakorwo ũkĩhunjĩrio nĩ mũhunjia wa gwaku na akorwo agĩkwĩra ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ matu-inĩ, na ningĩ mwakorwo mũkĩnengera Ngai irio ciake nĩ mũngĩra kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Na nĩ ngaigua ndĩkĩte mũno nĩ mathaa maya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmera Kĩa Mwĩhoko, tabarĩra ĩrĩa ngũrehagĩra o mũthenya wa kiumia wona ciegera kana ciehanda thaa 10. Ndĩna mwĩhoko wa kũmĩria ngoro yaku we ũkinyĩte mũthia, we hihi ũrona kaĩ gũtarĩ Ngai, we ũrona hihi niĩ mũtũrĩre wakwa kũrĩa ngaumĩrĩra ndiramenya nĩ nakũ, we hihi ũtetetie Ngai, ũrageria gwĩciria, ũrageria gũthoma kĩrĩkanĩro, ũrageria kũhoya ũkarĩra, we hihi ũhingĩirwo nyũmba, nduma nĩ ndumanu thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ndũrĩ na hinya rĩngĩ, ndũrĩ na hinya wa kwĩyũmĩrĩria rĩngĩ, ũrarigwo atĩrĩrĩ, kana ũkeyũria, Mwathani, ũtangĩũka ithaa rĩrĩ, Mũtũrĩre wakwa naguo nĩ gũkohobana ũgũkohobana. Ndĩrakwĩrĩria tu ũke ihinda rĩrĩ. Tondũ matu warega gũka, niĩ ndiũĩ harĩa ngwerekera. Tokorwo hihi nĩ bamĩrĩ yanyu, mũtigĩtwo nĩ mwendwa wanyu, tokorwo hihi mwendwa waku agũtigire, nayo bamĩrĩ ĩgũgũkĩra ĩrenda gũgũtunya indo. Nĩ amu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũmwe ehera, maũndũ mamwe matiganagwo nĩ ũhoro wĩgiĩ aratigire kĩ. Ona atarĩ ararĩkia kũhurũka, ona roho wake ũtarĩ ũrakindĩria tĩri-inĩ. Maũndũ maya mothe mwĩroko mũndũ Gĩkũyũ TV ti mageni na mahanĩkaga gũkũ thĩ. No kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩrĩrĩ, wĩyũmĩrie gũkũ thĩ tondũ nĩũkoragwo twĩrĩirwo mũciĩ mwega kũrĩa matu-inĩ. No rĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmaga andũ arĩa angĩ marĩre ĩ, inyuĩ hihi ĩ, we wĩra waku tokorwo we ũthiaga kwa andũ ago, kĩo kiugĩte atĩrĩrĩ, we nawe rĩrĩa ũgatiga kwanangana ĩ, nawe nĩguo ũkambĩrĩria kwanangwo. Isaia 33. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgatiga kwanangana, nawe nĩguo ũkambĩrĩria kwanangwo. Ũtanamba gwĩciria mũndũ ũcio ũngĩ kũmwĩka ũru ĩ, ũtanamba ona gũthugunda ũru ĩ, Phyllis Mbuthia arĩ arauga atĩ tha cia Ngai nĩ cia kwĩhokwo, namo marakara make nĩ ma kwĩhũgwo. Nĩ ũndũ kĩ? Tondũ Ngai akwĩroragĩra ũgĩthiĩ gũthũkia mwana wene, ũgĩthiĩ gũthũkia biacara ene, agakwĩrorera tu na ndagũkanie, akareka ũthiĩ ũrute, ũthiĩ wĩiye, especially arĩa maborete bũrũri, agakwĩrorera tu. Na hĩndĩ ĩyo ũkoragwo gĩcogo gĩaku kĩ igũrũ kiuga atĩrĩ, atĩ niĩ nĩ niĩ. Na akareka wĩke ũguo, yani ndegũgũtigithia, akareka plan ciaku na mĩcoro yaku ĩingĩrane. No thutha mũtheri ĩ, we no ũkĩrege gũ face consequences ĩ, ĩ nacio ciana ciaku wacitigĩra kĩ? Ti kaba ũkĩmatiga matarĩ kĩndũ na ũmatigĩre Ngai, tondũ Ngai nĩwe mũrathimani. Ruthu amwe aroigire, kana Reverend Ruthu amwe aroigire atĩ Ngai mũrathimi, we no ũrathimanaga na tũkũrathima ndoragia ndahoya hũndi kwa mũndũ na ndoragia mũndũ kĩũria. Maroko mũndũ Gĩkũyũ TV. Nĩ ngekũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmera kĩa Mũhoko, tabarĩra ĩrĩa yambagĩrĩria o mũthenya wa kiumia ũcihanda thaa 10. Niĩ ngĩkũrehe gĩtagwo Fred Kahũra kana mũriũ wa Wangũi, mũriũ wa Wangũi na Kahũra. Makĩria mothe Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, nĩ amenyire kiumia kĩgima agatwarana na niĩ, akanjiguĩra tha, na ndirĩ ndĩrate kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũthiĩ matu-inĩ, nĩ amu gĩko gĩakwa kana ciĩko iria ndĩreka gũkũ thĩ nĩcio ndĩramenya cigũtũma ngona muoyo wa tene na tene. Ngakĩhoka onawe Jesu nĩ akũmenyereire ona gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe, wĩhoke Ngai ũtige na thĩna. Mũthenya wa ũmũthĩ ngaigua ndĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa Ngai kũhe kanya na akanjĩhokera we. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya. Ndĩramenya kwĩna andũ aingĩ mũno ona athomu kũngĩra, kwĩna andũ aingĩ mũno ona mena PhD, kwĩna andũ aingĩ mũno mangĩheirwo kanya gaka, no Ngai etĩkĩra tu reka njikare gĩtĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twaranĩrie niĩ nawe, na ndĩramenya ndĩna kĩndũ kana he kĩndũ ekĩrĩte thĩinĩ wakwa ngũkorwo ngĩkũnengereria. Na mũgeni wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũgeni ũrĩa ũgereire, na thutha wa kũgerera mũthenya wa ũmũthĩ Ngai akamũrũgamia, na nĩwe ndĩrenda tũkorwo tũkĩigua ũira wa ngoro yake. Koguo nĩ ngwamba kũnyita ũgeni, coka tũhoe tũkorwo tũkĩambĩrĩria ũira, nĩ amu rũrũ ti rũgano, Ũyũ nĩ ũira, nĩ amu rũgano nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atarĩ. Kenya mbere ndĩmũnyite ũgeni kwĩra hwainĩ wa ũmũthĩ. Kwega mũno. Ngakĩhoka atĩ nĩ watinda thayũ. Thayũ mũingĩ mũno. Amen. Amen. Ngakũhoya ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri, ũmwĩre wĩtagwo atĩa, nĩgetha tũkorwo tũkĩambia tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩngwenda gũcokeria ngatho mũno nĩ gũtwĩrorera. Njĩtagwo John Kamau wa Njũgũna. Kuma gĩcagi kĩa Moro na ndakũgeithia hwainĩ wa ũmũthĩ. Wĩra waku Jesu Nĩ akũhonoketie? Jesu nĩ ahonoketie na akanjiguĩra tha. Amen. Yeah. Ngai gũcokeria ngatho thutha wa gũkethana kwa ihinda, no Ngai nĩwe mũkinyanĩri wa maũndũ. Ngai nĩwe mũkinyanĩria. Niĩ no nyende mũno, na wendi wakwa nĩ ũke haha tũkorwo tũkĩigua ũira wa ngoro yaku, no Ngai nĩwe ũkinyanagĩria maũndũ, tondũ wendi wakwa nĩ tũkorwo tũkĩigua ũrĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndaigua kũrĩa mwena wa Nakuru County, andũ a mwena wa Naikuru, andũ a mwena wa Langalanga, andũ a mwena wa Moro, Njoro, Njoro, Warubaga, Warubaga, kũu guothe, kũu guothe. Free area, Area, Raneti, Raneti. Raneti, Kanu, Kanu, kũu guothe, Menengai, ĩtagwo Menengai harĩa twathiaga kũhoera. He Menengai na Lake Nakuru. Ndarikana Menengai tondũ he ndacũnĩtwo nĩ ini kana na hĩndĩ ĩyo, reke ngwĩre, Ngai, reke John, rĩrĩa Ngai agũbatara, thukuru ya Ngai ndĩhana thukuru ya gĩthomo. Na thukuru ya Ngai ndĩrĩ qualification atĩ ũrabatara atĩ mũndũ mũthomu kana ĩna kĩ agũbatara. Ũguo ũkũhũthĩra no nginya ũmathiĩ ũthiũ wake, wende kana ndwende. Ndatwaraga mwena ũcio wa Menengai rĩrĩa ndamathaga Ngai mũno, na no ndĩgĩthiaga na ngakoragwo na ihinda rĩega mũno mũno. Endaga gũthiĩ keheri-inĩ, akakorwo akĩkorwo na ihinda rĩega na Ngai. Ngwenda tũkorwo tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ, tũkorwo tũkĩigua ũira ũrĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. No tamba gwĩka ũguo, tondũ nĩwe mũkinyanĩri wa maũndũ ĩ, nĩwe twamba tũmũcokerie ngatho. Twamba gũcokeria ngatho kĩongona kĩa matu-inĩ, tondũ ũtũũraga muoyo nĩ muoyo ũrĩ Ngai kĩhoti, we wĩ Ngai wa inene makĩria mothe, ũti Ngai ũhana tawe. Thengiũ Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ ũndũ wa mũthenya ũmũthĩ, thengiũ nĩ tabarĩra ya kĩmera kĩa mũhoko, thengiũ kĩongona kĩa matu-inĩ nĩ ũndũ wa mũgeni witũ wa mũthenya ũmũthĩ, thengiũ nĩ ũndũ wa mwĩroreri wa, thengiũ kĩongona kĩa matu-inĩ nĩ ũndũ wa kũhe kanya nĩgetha ngorwo ngĩmemerekeria andũ aya aku. Jesu, kĩongona kĩa matu-inĩ, ndagũcokeria ngatho tondũ Baba Ngai hena ũndũ mwega ũharĩrĩirie thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Kĩongona kĩa matu-inĩ, ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya, ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa tabarĩra ya kĩmera kĩa mũhoko, ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Ĩkũ TV, ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa CEO, ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa management, ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa arĩa tũrutaga nao wĩra. Jesu Kristo wa Nazarethi, thĩinĩ wa cene ya Ĩkũ TV nĩ ũhetwo kanya nĩgetha andũ aku maigue ũrĩa wĩkaga thutha wa kũrũthoma kĩrĩkanĩro. Kĩongona kĩa matu-inĩ, ona makeyonera kĩongona kĩa matu-inĩ ũrĩa wĩkaga, nĩgetha maũndũ marĩa mathoma kĩrĩkanĩro-inĩ, Jesu Kristo wa Nazarethi, magakorwo Baba Ngai nĩ maranyitana na marĩa maragerwo nĩ andũ aku mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩongona kĩa matu-inĩ, mũgeni wa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ haha nĩgetha tuga kũmũhũthĩra nĩgetha andũ aku makorwo makĩũmĩrĩra ka ngoro, acio makinyĩte mũthia, acio marona kaĩ gũtarĩ rũciũ, acio Jesu Kristo wa Nazarethi mathumbũrĩtwo nĩ ciana ciao igũrũ rĩgiĩ kũingĩrĩria ndawa hamwe na ũrebi. Kĩongona kĩa matu-inĩ, acio matarĩ na mwĩhoko na ciana ciao, acio matarĩ na mwĩhoko na mĩciĩ yao, acio matarĩ na mwĩhoko na maũndũ marĩa maragera thĩinĩ wa mũtũrĩre. Kĩongona kĩa matu-inĩ, no rĩ Jesu Kristo wa Nazarethi, nĩkĩo tũhete mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, na gĩkorwo nyite ngoro citũ na meciria maitũ, na gũkorwo kĩgongona kĩa matu-inĩ roho waku mũtheru amũtongorie, nĩgetha kĩgongona kĩa matu-inĩ maũndũ marĩa mothe ekwaria, maũndũ marĩa mothe niĩ ngũmemerekia, njarie ndĩ thĩinĩ waku kana twarĩtwo thĩinĩ waku, Jesu Kristo wa Nazarethi. Twakoya ũnyitani nĩmĩ citũ hamwe na ciaku, kĩgongona kĩa matu-inĩ Baba, nĩgetha kĩgongona kĩa matu-inĩ wothe tũkuga ĩ twĩre tũrĩ mũbango-inĩ waku. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, eheria o mũndũ thĩinĩ witũ, Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndamba ndahera mehia na mahĩtia makwa, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndahera mehia na mahĩtia ma mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ona ndahera mehia na mahĩtia, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ma ciana ya Gĩkũyũ TV, ona ma ũrĩa watwĩra. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa matwĩra, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndamahingũrithĩria mbuguĩro, kĩgongona kĩa matu-inĩ, maigue na mũiguĩre wa matu-inĩ, Jesu Kristo wa Nazarethi, akũgarũrũka magarũrũke mũthenya wa ũmũthĩ Baba. Arĩa Jesu Kristo wa Nazarethi marabatara ũhonio, mahe ũhonio, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arĩa Jesu Kristo wa Nazarethi marabatara kũheo mwĩhoko ĩ, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũmahe mwĩhoko Baba. Arĩa Jesu Kristo wa Nazarethi marabatara kĩama ĩ, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũmaringĩre kĩama, Jesu Kristo wa Nazarethi. Na tondũ we harĩa wahungura nĩ wĩkaga wega ĩ, ndũkĩhungura thĩinĩ wa ngoro ciao meke wega, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndũkĩhungura thĩinĩ wa matũũra mao meke wega, Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndũkĩhungura thĩinĩ wa famĩlĩ ciao meke wega, Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai, tondũ tũtũũraga muoyo Baba, ndakũrekeria moko-inĩ maku, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ mũndera Baba Ngai gũtungatwo nĩwe Baba irera ndekeno, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndakũhoya ũndũ ũmwe, atĩ niĩ njagwo, we wonekane. Thabarĩ ya kĩmera kĩa moko thirĩ mera kũmĩtũria ageni akũnjokera, kĩgongona kĩa matu-inĩ, wakoragwo we nĩwe ũmathuthurĩtie na ũkamekaga wega na ũkamagĩa hinya nginya wa kũmĩrĩrĩka, nĩgetha kĩgongona kĩa matu-inĩ maheana rũgano rwao rũgatuĩka rwa kũmaka ona rwa kũhonia ngoro ciao, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na gĩkorwo ũndũ ũmwe, Jesu Kristo wa Nazarethi, ũgatuĩka kĩambĩrĩria, gĩtagatĩ, ona kĩrĩko kĩrĩko gitũ atia backup ya matu-inĩ. Ndahanda Mikaeli kona inya, Jesu Kristo wa Nazarethi, ya ciana Gĩkũyũ TV, nĩgetha maũndũ mothe tũkwaria twarie na kũringana na mũbango waku na kũringana na wewe mwene wendete gĩtuĩke wega na ũtũrũmbũiye, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Mr John, Yes. tũkorwo tũkĩambĩrĩria, twambe tũmenye John no kuma gũciarwo, kũrerwo, hau nĩho tũkwambĩrĩria. Thengiũ mũno bwana Kahũra. John nĩ mwana wa mbere kwao na aciarĩirwo itũra rĩa Moro. Na harĩ angĩ erĩ manũmĩrĩire. He mwanake wĩtagwo Julius. Na my sister mũnini wĩtagwo Mercy. Ah, ndathire cukuru wa Molo Academy. Nĩkuo thomeire nginya kĩrathi gĩa kanana. Kĩrathi gĩa kanana ndahĩtũkire na ngĩthiĩ cukuru ĩgirigiri ĩgwĩtwo Kwelel harĩa karĩma igũrũ. Ah, ndauma hau ndagĩqualifyire ngĩthiĩ university ĩtagwo Jomo Kenyatta main campus ĩrĩa ĩrĩ haha Juja. Ĩĩ. Ũtanamba kũingĩra ũhoro wĩgiĩ kĩu nĩ gĩthomo gĩaku ĩ, inyuĩ mũgĩkũra ĩ, ũreri wahanaga atĩa? We nĩ wakũrire thĩna? Na nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ tũu hihi wakũrire hĩndĩ wĩ mũnini wona wona mũthenya wa ũmũthĩ ũkerirĩria ndingĩra gũgacoka hau, kana inyuĩ mũtũrĩre wakĩrĩ sawa? Ah, ingĩenda kuga mũtũrĩre gwitũ warĩ mwega. Okay. Ah, mami mũnjiari arĩ wĩra. Na ona baba mũnjiari arĩ wĩra. No nĩ agĩcokire agĩpass mwaka wa 99. Ah, okay. Thutha wa kũdiagnosed na mũrimũ wa higo. Pole sana. Ĩĩ, na agĩtuĩka wa gũtũtiga. No tũtiakorirwo atĩ nĩtwaingĩra handũ twĩna thĩna. Na mami nĩ akĩng'ang'anire na tũkiumĩra. Ah, okay. Yeah. Koguo nĩ ahotire gũ stabilize maũndũ mothe. Nĩ ahotire gũ stabilize. Tũtiatigire cukuru na tũtiaingatirwo. Ĩĩ, twathire o kawaida. Ĩĩ. Arĩ kĩo gĩkeno kĩa mũciari wothe hĩndĩ ĩrĩa arakorwo akĩrera mwana wake. Twakĩigua thukuru ũreri waku ũkĩrĩ sawa na thutha mũtheri nĩ wakorwo ũkĩhetũka. Nĩ wakĩingĩra mwena wa Jomo Kenyatta University haha mwena wa Juja. Maita maingĩ nĩ marĩa tũiguaga university maũndũ marĩa mahanĩkaga na kũrĩ mũciari wĩ harĩa ũngĩigua enda gũtwara mwana university agacoka kona mwana ũcio ũngĩ mwana wa mũrata wake maũndũ marĩa aingĩranirie. Mũtũrĩre wa university watariĩ atĩa tondũ now you are away from your parents? Mũtũrĩre wa university ndũkoragwo atĩ nĩ mũtũrĩre mũgeni. Na mũtũrĩre wa independence wanjagia mũndũ e secondary. Tondũ maita maingĩ rĩu nĩ weheranio na mũciari. Angĩ nĩ magũthiĩ boarding, angĩ nĩ magũthiĩ kũinũka. Na rĩu interaction ĩrĩa nene ĩgakorwo nĩ environment ya cukuru. Mazingira marĩa mũrutwo arĩ namo rĩu nĩ ma cukuru, ti ma mũciĩ. Wĩ primary no mũciari nĩ akũrũmĩrĩra kahinda go kahinda. No rĩu wakinya secondary ũgakorwo rĩu we ndũrarũmĩrĩrĩka rĩngĩ. Tondũ maita maingĩ ona mũciari nĩ egũkũrekereria nĩgetha ũthome. No rĩu hau nĩho maica manjagia nĩguo maka affect ma secondary ma university. Rĩu koguo gĩthigithĩkano kĩa maica ma university kĩanjagia haha secondary. He tũmaũndũ ũrathoma thomete. Rĩu koguo tondũ harĩa nĩ warekererio mũno gũthiĩ university rĩ, ũkoragwo rĩu na kamweke kanenanene ga kũgeria rĩu kũmageria na njĩra ya wararamu. Ĩĩ. Okay. Tũingĩra mũtũrĩre wa university. Ah, mũtũrĩre wa university onaguo ndwarĩ mũru. No nĩ ndakoretwo rĩu nĩ njohi nĩ yanjia kũhota. Tondũ ndanjĩtie njohi ndĩ form 3 mwaka wa 2004. Koguo rĩu kũingĩra kuma secondary kũingĩra university rĩ, nĩ kamweke rĩu ndarĩirwo. Rĩu gakũhota kũgeria kĩrĩa gĩothe ingĩhota. Na ndanyuire njohi mũno na kwa bahati njũru kana bahati njega. Ũrĩa warĩ minister wa kĩgĩna kĩhinda kĩu etagwo Mũiraria nĩ arutire njohi etagwo kegi. Koguo njohi ĩgĩkuhĩrĩria arutwo mũno na mbei ĩgĩkorwo nĩ yaikũrũka. Rĩu nĩ twanyuire mũno. Na ũndũ mũũru nĩ atĩ ũndũ ũcio wĩtagwo addiction ũgĩũka ũkaga ta mũici. Koguo tũtiamenyire tũgĩkuo. Nĩ twanyuire mũno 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 mũno. Atĩ kahinda gagakinya ũgakora Jumatatũ ũrabanga kũrĩa ũkanyua Jumaa. Koguo wiki nĩ thigithĩkanire tondũ mĩbango yothe ĩrorete Jumaa ũgathiĩ atĩa. Nĩho ĩrongoreirio. Nĩho ĩrongoreirio. Nĩgetha na nĩ ũkoraga arutwo amwe nginya nĩ tũranyua kuma Jumaa nginya Jumatatũ ĩgĩkinya tũtiramenya. Na irabu igakorwo nĩ nyingĩ mũno na harĩa gũthiũrũrũkĩria mũthiũrũrũko-inĩ wa cukuru. Na njohi ndũrũ. Na tũgĩkinya handũ rĩu nginya nĩ tũrathomithania. Ũrĩa ũĩ kũnyua ĩno agathomithia ũyũ kũnyua ĩno. Koguo rĩu nĩwamenya gũtirĩ mũciari wa gũka gũkũrora nĩ ũrĩirwo kana nĩ wĩkire atĩa. Very true, yeah. Ĩĩ. Na ũgakora nginya means cia kũhũra thimũ kana cia communication cigakorwo ciarĩ na goro. Mĩaka ĩyo koguo mũciari ona akũhũrĩra akũhũrĩra ndagĩka nini agakorwo nĩ arenga. Koguo mũtigĩkorwo ndagĩkorwo ahotete kũdiagnose akamenya mwana ũcio wakwa ti ũrĩa amenyerete. Koguo nĩ twathire twĩrutĩte mĩtugo ĩyo mũno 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 mũno. Na amwe tũtiarĩkirie, no amwe arĩa twarĩ na mũnyaka Ngai nĩ atũteithirie tũgĩkinya mwaka wa kana na tũkĩrĩkia na tũkĩhĩtũka o wega. No nĩ kũhĩtũka na ũgiĩkĩte mũno tondũ rĩu kahinda nĩ gathirire, mahinda maingĩ ũkoretwo ũkĩnyua, igeranio nĩ ciakinya, rĩu ũgakorwo we ona kaba ũkĩce na ũrĩ ona ũrebi. Na no nĩ twakĩhĩtũkire, Ngai mwega. No tũtanakinya haha ha ndigiri kũhĩtũka rĩ, nĩ ndonire wĩra na kambuni ĩmwe ya ũgitĩri, security. Na ũtanapo kuna wĩra ĩ, along the way, hĩndĩ ĩno mũranyua ĩ, were there casualties? Ĩĩ, nĩ kwarĩ nao mũno. Nĩ kũrĩ andũ mumire mũthikĩte Ĩĩ, tũmire. As a result ya Ya njohi na kũhũrangwo. Haya, aha. Nĩ imaramari iria ciakĩrĩ kũu ciakĩhũraga arutwo. Nĩ akũhũrwo na amwe tũgĩthikana gũkũ mwena wa Ikamba-inĩ. Ĩ marĩa ahũre. Ah, ona nĩ ndaumire hĩndĩ ĩmwe ndĩrĩ casualty. Ndathecangĩtwo na tũhiũ mũno gũkũ moko na makĩndema ũru mũno haha. Kĩrema kĩ haha. Makĩgeria kũndunya thimũ na indo iria ingĩ na iratũ. No tũtigana gũtiga. Mũtiaranaga atĩ ũyũ nĩtwarĩkia kũmumbĩka tĩri-inĩ kana mwa njiguaga atĩ mathiĩ mathikagwo na mũkiuma nĩguo mũkĩnyuaga makĩria. Nĩguo tũnyuaga makĩria tondũ rĩu nĩtũthũkanirie mĩtwe atĩ nĩ kũrĩra. Ah, ĩĩ. Nĩ gũcakaya. Na gũtirĩ macakaya me hau. Nĩ itũmi, maũndũ macio makoragwo marĩ itũmi cia gũtũma mũndũ anyue. Na nĩ ũkũigua andũ aingĩ, ona nĩ weka wega nĩ kũnjũria kĩũria kĩu, tondũ nĩ ũkũigua andũ aingĩ makĩgeria kuga niĩ nyuire tondũ nĩ gũthire ũũ. There are justifications. Nĩ justification. Mũndũ ũcio akoragwo akĩgeria gũ psychologize kaũndũ kau, kũgarũra meciria ma andũ arĩa angĩ monekane kaũndũ kau areka rĩ, gatirongoreirie ũru ona ũmwe. Nĩ mathirĩ araruta ca nĩ itũmi twakoragwo tũgĩetherera. Ta rĩu nĩ ũkuona rĩu ũmwe witũ nĩ ahũrirwo nĩ mĩkora akĩgeria kũinũka ũtukũ, irabu ikĩhingwo thaa 6 nĩguo arainũka kana thaa 7, mamuohia na kũu mamũhũra rĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ twamũtwara ta rĩngĩ thibitarĩ ya cukuru tũkĩmũruta rĩ, tũgũka tuge rĩu reke tũi tũnyue ya gũita maithori ĩ, mũrata witũ nĩ arahũrirwo. No nĩ itũmi tũretherera. Nĩ itũmi tũretherera nĩgetha ona ũrĩa wĩna gaciringi gake akĩrute, tũigue mũthenya ũcio nĩ watuka tũrĩ arebi. Na atĩ nginya ũkĩhe mũrwaru atĩ nĩ bado no ndawa. Ĩĩ, no ndawa tũrahe mũrwaru. Na ũgakora andũ aingĩ nĩ magire mathĩna ma mwĩrĩ tondũ nginya nĩ gũtukania ndawa cia thibitarĩ na njohi. Ah, okay. Na njohi, ũgakorwo nĩ ũheirwo antibiotic na itiratwarana na njohi. Rĩu ũgakora mũndũ ũcio mwĩrĩ nĩ wahana ta wathũka. Na warega kũrespond. Nĩ warega kũrespond na ndawa. Rĩu mũndũ ũcio agatwo na kĩronda permanent, ĩ kĩronda gĩtangĩthira. Ĩĩ. Amwe nginya nĩ monjire. Ĩĩ, ũgakora mũndũ guoko nĩ kwaringirwo, ndarahota kũrũmĩrĩra watho wa ndagĩtarĩ, ndarahota gũthiĩ kiriniki rĩrĩa kwagĩrĩire, kũgũrũ nĩ kwaringirwo, rĩu maũndũ ta macio. Nĩ ũgakora mũndũ nginya amwe twaingĩrire university tũrĩ ega, no tũkiuma amwe nĩ marathua, amwe ritho rĩmwe nĩ rĩahũgũkire, amwe ta mũrata ũmwe wakwa gũtũ nĩ kwarengirwo. Aca, nĩkĩ? Na nĩ gwathiĩ kwaumĩra iũndũ cia cukuru. Ũgakora ta rĩngĩ mũgomo nĩ woka na uma mũrĩu, rĩu arĩa angĩ makĩũra rĩ, ũgakinyangwo, angĩ magĩikia mahiga, ndũramenya marauma nakũ, marathiĩ nakũ, ũkagũthwo. Rĩu maũndũ ta mau, ũngĩ nĩ agucirie bangi, ndaramenya nĩ atĩa kũrathiĩ. Koguo rĩu mũthiũrũrũko ũcio wothe nĩ watigaga andũ amwe matarĩ ũrĩa mokire. Ũrĩa mũciari agokire agĩkũnderiva cukuru rĩ, tiguo kauma. No ume na ndigiri na kawonje ka mwena fulani, nĩ ũndũ kwarĩ na maũndũ ta mau. Kana ũmici degree ũkorwo wĩ irima. Kana ũmici ndigiri ũkorwo wĩ irima. Kĩroto na kĩoneki gĩaku gĩgathikwo. Gĩgathikwo. Okay, na hĩndĩ ĩyo mũranyua nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtwo peer influence, tondũ haha nĩ kũrĩ mũndũ ũragĩkwĩra haca nĩ mwatukanagia na indo ta nĩ mwatukanagia na drugs? Ah, nĩ ngũcoka thutha hanini. Okay. Indo ici ũraigua ciothe cia kũrehe ũrebi, njohi, bangi, thigara, indo ici ciothe cia kũrehe ũrebi, nĩ hakoragwo na na stage ya mbere ya kũgeria ĩtagwo experimental. Rĩu harĩa mũkĩgeria rĩ, o mũndũ athiaga mũndũ athiaga akĩgeragia indo icio ciothe, kĩrĩa gĩkũingĩra na mwĩrĩ wake nĩkĩo arĩhũthagĩra. Oh, eh. Ah, nĩ kũrĩ arĩa nĩ kũrĩ arĩa mathire makĩrika bangi-inĩ biũ magĩtigana na njohi. Ah, okay. Nĩ kũrĩ arĩa twarikire njohi-inĩ rĩu ta ithuĩ tũkĩrika njohi-inĩ wega na tũkĩ na tũgĩkindĩra kakuo bangi igĩtũrĩma na thigara. No ũgakora ũngĩ nĩ twarikire njohi-inĩ na mbakĩ cia maniũrũ tũgĩtigana na thigara. Koguo nĩ ũkora mũndũ nĩ atwarithia ngari igĩrĩ ithatũ kũringana kũringana na kũringana na ũrĩa mwĩrĩ wake ũraciĩtĩkĩra. Ũgakora ũngĩ mwĩrĩ nĩ mũnene mũno nĩ ũkwenda njohi nyingaingĩ, koguo no nginya ambegere gwa cang'aa nĩgetha oke nĩgetha oke agĩũka rĩ harĩa mũgũkorwo mũkinyĩte inyuĩ mũnyuanyuĩte rĩ anjĩrĩrie hau na inyuĩ tondũ nĩ kũra nĩ kũraringana ũkinyĩte ha. Ĩĩ, na na na, na ũrikĩrĩte nginya ha, tondũ maũndũ mamwe matiakoragwo manjĩtie university, mamwe ũguo ndĩrakwĩra makoragwo manjĩtie secondary. Koguo haha nĩ kamweke wona warĩrwo metha njega, gũtirĩ mũndũ ũrakũrũmĩrĩra, wĩ woike. Na ndũrĩ na mũria. Na ndũrĩ na mũria. Na mbeca cia thirikari nĩ ciakiuma iria cia HELB. Koguo ũkona mũhuko nĩ mwega. Yani maũndũ mothe nĩ maroretwo wega na na makaigwo ũrĩa kwagĩrĩire, koguo no kũhũthĩra. Hatirĩ na stress, no kũhũthĩra na gũthoma. No kũhũthĩra. Ũgacoka ũgakora andũ arĩa maraciendia rĩ, indo ta bangi na ndũrĩ ciakorwo rĩu cirehetwo nginya cukuru hakuhĩ, koguo gũtirĩ thĩna ũrĩa wa gũthiĩ gwetha. Twathiĩ mairo 10. Wathi mairo 10. Ta rĩu ngĩingĩra, ndarikana ngĩingĩra Jomo Kenyatta kũrĩa twagĩraga mũratina kwarĩ kũraihu mũno mwaka wa 2008. No gũkinya mwaka wa 2009 rĩ, mũratina rĩu nĩwarehe hakuhĩ na kĩhingo. Rĩu rĩu ndũgũkĩona rĩu thĩna wa gũthiĩ gwetha rĩu nĩ ũnyihanyihĩtio. Koguo indo icio ciothe ciakinyĩte handũ igakorwo rĩu ciĩ handũ hamwe ta supermarket. Nĩ gũcagũra. Wenda bangi ũingĩre ũũ, wenda kĩ ũingĩre ũguo, wenda mũratina ũingĩre ũũ, wenda cang'aa ũingĩre ũũ. Juja ndũkoĩ wega tondũ he mũtumia wandeithirie mũno rĩrĩa ndathomaga. Tagwo nyina Jackie. Nĩ kũrĩa kwa mũthũ kũrĩa kwa mũthũngũ ĩho sister. To gwa sister. Ona kĩhingo-inĩ kĩa tiga maini. Gaka kahaha ũũ. Gate C. Ĩĩ. Gũkũ kwa opposite kwa gwa sister. Ĩĩ, ndaririkana. Na nĩ ndarĩ ũmwe wa arĩa ma okorwo nĩ mwaka ũmwe kana ĩrĩ. Monire chance ya gũkorwo tũgĩthomithio nĩwe. Na through mũtumia nyendete mũno nyina wa Jackie. Ekũrĩa mwena wa Juja. Tũrathimĩtwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke. Gũtuonithania kamweke kau. Toro toro ũguo. Na hakĩrĩ arata akwa hau na ndakĩonaga maũndũ mau makĩrutĩka no nĩ hitho-inĩ mũno. No rĩu mathire makĩhana ta ma ta maumĩra. Rĩu ũgakoraga indo icio cirĩ oho. Na ũru mũnene nĩ atĩ kĩndũ kĩroneka raithi kĩhũthagĩrwo kwa ũingĩ. Ĩĩ ma. Ĩ ũhoro wĩgiĩ kamũcere? Njugaga kamũcere nĩ mwathi Mũcere nĩ mwekanagĩrĩra kana nĩ mwekanagĩrĩra? Nĩ mwekagĩrĩrwo kana nĩ mwekanagĩrĩra? Mũcere reke tuge arutwo matiakoragwo na maũndũ mau. Mũcere ũkoragwo na andũ a na nja. Na wokaga rĩrĩa arutwo mahetwo rũni rwa thirikari. Tondũ nĩ waingĩra na mbeca kĩrabu. Waingĩra na mbeca kĩrabu, nĩ waingĩra na mbeca kũrĩa gwa kegi, nĩ waingĩra na mbeca gwa kĩrĩa. Koguo no nginya ũngĩagũthirwo kanyamũ kau nĩgetha andũ acio mahote kũrikaba kĩrĩa ũrĩ nakĩo. No ti inyuĩ enyewe? Ti ithuĩ enyewe. Tondũ tondũ kĩndũ twagĩthiaga kũnyua twĩ kĩrũndo. Ĩĩ, rĩu ndũngĩhota gwĩka maũndũ mamwe. Na tũgĩcoka na na ũngĩrora mbica nyingĩ cia arutwo magĩthiĩ kũnyua na magĩcoka, matihotaga gũtigana. Mokaga makuanĩte. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkĩra mũndũ mũcere atuĩke mũrigo waku. Ĩĩ, tondũ no ũrĩmũkua. No ũrĩmũkua. Koguo kaingĩ maũndũ macio makoragwo na andũ arĩa me na nja mũno mũno mũhĩrĩga wa Sara. Nĩgetha magagwĩkĩrĩra magĩkũ befriend, ũgacoka ũkarutwo mbeca iria ũrĩ nacio. Ĩĩ. Tũtigĩrĩre nĩ ũkuonete kawĩra ũrĩ o thukuru. Ĩĩ, ndona kawĩra ndĩrĩ o thukuru. Ũcio nĩ mwaka wa 2010. Na nĩ mũndũ warora performance yakwa aigua mwanake ũyũ no nyende gũkorwo ngĩrutania nake wĩra. Na ndathiĩ ndatuĩka human resource wa kambuni ya ũgitĩri mwena wa Thika na Juja. Na ndaruta wĩra mĩeri 6 7 wega kahora. No ndĩranyua na njohi ĩkanemerera mũno. Na maũndũ nĩ makinyire handũ rĩu makĩanjia kũhana ta marathigithĩkanĩka tondũ nĩ ndĩracererwo mũno nĩ wĩra. Na itũmi mũndũ nĩ aheanaga igakinya handũ igathira. Na nĩ gũkinyaga handũ hangĩ itũmi icio waheana cikaga ũigĩrĩrĩku, ona mũnene akona nĩ ũramũhenia, na itũmi icio nĩ cianjagia ningĩ gũkũrĩa onawe, tondũ rĩu nĩ ũhenanirie. Na ũru wa maheni, ũru wa maheni mũno mũno wĩ mũrebi, maheni nĩ ũriganagĩrwo ũrahenanĩtie atĩa ira. By the way. Rĩu ona arata aku nĩo marĩgwĩtaga magatwĩra atĩ, magatwĩra, we nĩkĩ mũnene ũrakĩmwĩrĩte ũũ ira? Maheni maira no mwakĩrehe ũmũthĩ. Njohi ĩno ti njega. Koguo ũgathiĩ ũdevelopĩte kaũndũ getagwo secret frustration, maũndũ marakũrĩa na kũrĩa thĩinĩ na ndũngĩhota kwĩra mũndũ, tondũ rĩu ona nĩ ũmenyire meciria maku nĩ marakwĩra mũndũ ũyũ nĩ ũrahenanĩtie ũũ ira. Nĩ kũrĩ thamiri ĩrakwĩra nĩ ũrahenanĩtie ũũ ira, nĩ wahenania ũũ ũmũthĩ. Koguo nĩ ũgũthiĩ handũ wone ũigĩrĩrĩku waku ona ũrehoketwo mũno kambuni-inĩ, we onawe ũkanjia gũte mwĩhoko na maũndũ maku, tondũ nĩ ũnyuire, nĩ ũheanire itũmi itarĩ na njĩra, nĩ ũranunga njohi. Koguo ona kĩndũ gĩtagwo esteem nĩ gĩthire thĩ. Ona ndũrahota ona ndagĩka ĩmwe kũhota gũ comprehend maũndũ marĩa mothe ũrekire, ũmenye ũmũthĩ ũkũheana itũmi irĩkũ. Na hau njoho njohi yanginyĩtie rĩu ndĩ wĩra-inĩ rĩu kũu. Rĩu arata nĩ maranjĩra, rĩu rĩ, ũraugire ũũ ira, ũmũthĩ ningĩ ũguo taguo. Ka ũtarona oe ona meciria maku matiraririkana. Ũroigire. Ĩĩ, ũroigire ira ndũraririkana. Na ũrĩa ndĩrageria kũrehe mbica ĩyo nĩ atĩ ũngĩenda kũhenania maheni ma ũmũthĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me manenanene nĩgetha makunĩke maira. Ĩĩ, ĩĩ, ĩĩ. Rĩu ma rũciũ magĩrĩirwo gũkorwo me manenanene biũ gũkĩra rĩu ma ũmũthĩ nĩguo makunĩke. Koguo ĩkorwo ira warĩagwo nĩ karĩa karagũtura, ũmũthĩ no nginya kagũture, na ũrĩo nĩ mũtwe. Nĩ Na ũrĩo nĩ mũtwe. karagũturia nginya Ĩĩ, karagũturia nginya mũtwe. O hĩndĩ ĩyo wokĩra ũkageria kuga uma thibitarĩ na mĩrĩngĩti nĩ ĩcorete gũkũ. Koguo maũndũ maingĩ nĩ mathiĩ ũguo makĩhĩtanaga. Na maũndũ macio nĩ mahĩtanaga ona ũmũthĩ ũkĩgeria kũrora ona aciari aingĩ na andũ arĩa angĩ mabutĩtwo mawĩra nĩ maũndũ ma mũthemba ũcio. Rĩmwe nĩ ũheirwo ngari watũmwo wĩra, ona ũtarĩkĩtie wĩra nĩ ũingĩrire handũ wanyua, na no ũrenda gũka na itũmi. Koguo maũndũ macio makoragwo marĩ oho. Na ũndũ wa mbere wa kũmenya nĩ ũrathũkia wĩra nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwanjia maheni na tũbeca tũnini tũnini twa kaũndũ tũkanjia kwaga. Ah, okay. Tondũ nĩ gwakinyaga handũ bwana kahũra ũkang'ara thaa 4, thaa 4, na wĩ mwandĩke wĩ mũico wa mweri na ti biacara rĩ, ciringi cia gũthiĩ kũnyua kanyamũ kau ũnyuaga nĩgetha ũ stabilize ũcoke wĩra rĩ, cikĩrĩha no nginya ũhihinye department ĩmwe, ũmĩhihinye hanini nĩgetha haume kĩndũ ũngĩhota gwĩka atĩa. Na ĩkoragwo ĩrĩ mahĩtia manene mũno angĩkorwo kwanza nĩ ũrahutĩkana handũ hena mbeca, wanjagia gũcomora hanini hanini. Na thĩna ũngĩ mũnene nĩ atĩ andũ arĩa marakuona wĩ mũrebi nĩ manjagia kwĩyũria ciũria, ona gũkũ thĩ nĩ manjagia kwĩyũria ciũria, ĩ kaĩ mũndũ arĩhagwo mbeca cigana ithuĩ tũtarĩ? By the way. Tondũ mũndũ akĩrĩ mũrĩu o mũthenya, kaĩ mbeca ciake kaĩ karĩ maita merĩ ma ciakwa? No rĩmwe andũ nĩ mariganagĩrwo, tondũ o ũrĩa ũrathiĩ ũnyuĩte njohi, ũranyuaga njohi theratheru, ũthiaga wĩikũrũkĩte nginya ũgakinya tũcohi tũngĩ twetagwo kiura. Oi. Kana ta kangĩ getagwo kamathai. Tũcohi tũu nĩ tũrĩa tumaga ciringi 50, kamwe kauma getagwo Mona Lisa kaumaga ciringi 30. Nĩ kanyamũ ũragũtha. Kaharaka haraka. Kaharaka haraka. Mwĩrĩ ũcanjamũke. Mwĩrĩ ũcanjamũke ta wagũthwo nĩ thitima. Ũgĩkinya metha-inĩ kũrĩa wabici, ũrathigina, andũ mararigwo nĩkĩ, andũ magĩthiĩ na njũ ũthire gwetha kau. Ũgĩũka ĩgĩkinya 9, nĩ ũturumĩirio metha igũrũ, ũrĩũkĩrio nĩ andũ 11 nĩ tũinũke. Na tondũ niĩ na nĩ ndikwenda tũkĩrio nĩ mwerekeri wakwa gĩtĩro tirĩhĩte mbiru ĩ, na gũthe gũtigĩra twakoma 9 rĩrĩa tũgĩũkĩra 11 ĩ, tũgũkorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ magĩthiĩ. Mũrĩa kũmũrĩa tũthiĩ no tabarĩra ya kĩmera kĩa moko, na twĩna Mr John Kamau na kuma kũrĩa mwana wa Nakuru County. Andũ tũrutaga nao gũkũ wĩra metagwo Sunpark Kenya nĩ a Nakuru, Kĩmani wa Magu nĩ a mwena ũcio, nĩ a kaunti ĩyo yothe, na no tũkorwo tũkĩigua na arakorwo agĩtwĩra journey yake. We nĩ athomithĩtio gĩthomo, nĩ atũnganĩte, mũciari nĩ amũhete kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo kana mũciari angĩenda kũnengera mwana wake, na mũciari nĩ amũkinyirie harĩa ũhoti angĩahotire kũmũkinyia. We ũngĩthomithia mwana akinye class 8, hau niho wendi waku wa hau niho hinya waku wakinya. Nĩ harĩ hinya na wendi. Wendi nĩ ta mũndũ mũciari ũcio wa John, na mũciari ũcio arathimwo mũno tondũ wendi nĩ wa wendi wake na ũrĩa erirĩirie, nĩ anengire John certificate yake ya mũgũnda, akĩmwĩra rĩu nĩ andũ a gũka gũkũ ndokĩninganingĩra mũgũnda gũkũ, nake baba wanyu ndakĩrĩ kuo, take akĩtigĩra nĩ athoma. No rĩrĩ, hau gĩthomo-inĩ, o ta ũrĩa ciĩrĩ ingĩ maragera ruo, kwĩna andũ aingĩ mũno marate mĩoyo. We have buried so many visions, cioneki nyingĩ mũno cirĩ kaburi-inĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo njohi na ndawa. No tũrakorwo tũkĩigua no mũthenya mũthĩ ndakĩnyuaga, no tũkũmenya atĩrĩrĩ, njani ĩno yake acũĩ ũkũma atĩa nĩgetha we ona akorwo ũkĩhota gũteithia mwana waku ona kana mũthuri waku, tondũ nĩ ruo rũrĩ thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ. Tagwo mũrĩ na kahoro, tũkamba gwĩkĩrĩ na rwĩmbo rũmwe, tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya hwainĩ wa ũmũthĩ. Koguo ndũkae kũnyeng'enyerwo mĩtambo, tũracokereria. Ngatho cia mwanya mũno nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ mũroko Mũndagĩko TV, na twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmera kĩa mwĩhoko. Ngũcokeria ngatho we ũhoyagĩra tabarĩra ĩno, na ngũcokeria ngatho we ũroragĩra tabarĩra ĩno, na ningĩ ngũcokeria ngatho harĩa hothe ũrakorwo ũgĩtwara Mũroko Mũndagĩko TV. Na angĩkorwo nĩ hĩndĩ wakorwo wa internet na ithuĩ rita rĩaku rĩa mbere, tabarĩra ĩno ĩgũkagĩra thĩinĩ wa channel Ĩkũ TV o mũthenya wa kiumia wona ciegera kana ciehanda thaa 10. Na ngamenyithio nĩ famĩlĩ ya name Alexander Mũngai Ngaburi, arĩa nĩ akũrĩa mwena wa Banana, mwena wa Kĩamba, makanjĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ marĩ na harambĩ, ũkorwo ũkorwo mwena wa St Patrick Catholic Hall, mwena wa Kĩamba, na koguo nĩ ũndũ wa kidney transplant, arabatara gũthiĩ gwĩkĩrwo higo ĩngĩ. Koguo andũ a irio, andũ a mwena wa senior chief, andũ a mwena wa Kĩamba constituency, no mũgĩthiĩ nĩgetha mũkorwo mũkĩrũgama na famĩlĩ ĩyo. Nĩ amu na Ngai wa mwene ũtuĩka kũmũrathima, nĩ amu mũndũ ũrĩa ũkũnjũra mũkũnjĩri wa guoko nake nĩ agakũnjũrwo hena gatũmaĩ nake ĩ mũthenya wakinya wake wakinya to nginya akĩheo tũmaĩ. Koguo mũroko mwende irathimo, reke tũkorwo tũrĩ a ũteithio kana a gũtuga arĩa tũkĩrĩ nao gũkũ thĩ, nĩ amu famĩlĩ ĩyo kĩrabatara nĩ kidney, kana marenda gũthiĩ mwena wa India nĩgetha mathiĩ magekwo kidney transplant. Twĩna John Kamau, na tũrakorwo tũkĩigua marĩa agereire thutha wa gũkorwo akĩnyua njohi, na twagĩtiga harĩa athiaga gũkĩgũtha roko ya thaa 7, andũ magĩthiĩ ranji, oka tondũ nĩ hĩndĩ gakĩambia kũmuoya, njigua nĩ kũmuoya, nĩ hĩndĩ kambia kũmuoya arĩ gũcoka gũkorwo agĩtwo ciakinya 11. Hau nĩho tũrĩ, Mr John. Tũthiĩ na mbere. Mũtugo ũcio nĩ wathire na mbere na ũgĩkinya handũ nginya mũthondekere wa mĩcara ya andũ ũkĩanjia gũcererwo. Na mĩcara ĩgũcererwo, nĩ ũĩ andũ makoragwo metereire mũthenya wa kũrĩhwo. Koguo nĩ kwarehire kĩũndũ na tũkĩgeria tũgĩgĩthondeka thondeka, tũgĩkunĩka. Na nĩ ũndũ wa thamiri gũkũgia mũno rĩ, wĩra nĩ wĩkire atĩ nĩ ũthũkirie, nĩ ũrĩirwo, andũ nĩ mateire mwĩhoko nawe, gũtiarĩ na njĩra ĩngĩ ya gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio. Mwene akwĩraga atĩa, by the way? Mwene nĩ akinyĩte rĩu handũ akanjia gwetha andũ angĩ rĩu mandeithagĩrĩrie mĩena. Ndũrerwo nĩ ũrateithio, rĩu wĩ hau rĩtwa, wĩ hau rĩtwa. No hena andũ marĩ hau maigĩtwo ta supporter, ta mĩtĩ ĩrĩa ya gwĩtirimithia, tondũ rĩu nĩ wĩremirwo. Rĩu nĩo marahana ta mararuta wĩra waku, no matirakwĩra. Na nĩ akinyire mũthenya wĩra ũcio ũkĩrema na ngĩtuĩka wa gũcoka gĩcagi. Ndacoka gĩcagi nĩ ndambire kũmaka, wĩra mwega ũguo ndate atĩa? Na nĩ ndambire kũhana ta ndatiga gacohi hanini, na ngĩcoka cokereria, ngĩcoka cokereria Ona hanini. Ningĩ nĩgetha mũmonyi ningĩ ndakae gũkĩmenya. Ona matiramenya nĩkĩ nĩ atĩa gwathiĩ, tondũ ndiĩ wĩra rĩu rĩngĩ. Rĩu nĩ nyinũkire. Ndacokereria, graduation ĩgĩkinya na tũkĩgraduate wega na tũgĩka sherehe. Tũgĩka sherehe, ngĩhũthĩrwo tũbeca tũnini, ngĩũka ngĩtũnyua Naikuru kahora, ngĩthiĩ Juja. Ngĩkinya Juja nĩ twathirĩte. Rĩu nĩ kũgiĩka, ndirĩ wĩra, ndirĩ nĩ atĩa. Mũndũ wa njũĩ gaberabere njohi ĩtahotete rĩ, nĩwe wandirikanire, akiuga kwĩ na kambuni Dar es Salaam ĩrenda manager wa wendia. Na tondũ Kamau wa Njuguna ekĩte commerce marketing, kaĩ itangĩmũtwara haha? Na nĩguo ndathire Dar es Salaam gwĩkwo interview, ngĩhĩtũka na ngĩoywo immediately. Na marũa makĩoywo magĩthondekwo, ngĩanjia gũikara Dar es Salaam na ngĩanjia rĩu gũkĩendia, kuonio ruti gwĩka atĩa, nĩ ũndũ wa kĩmako kĩrĩa gĩa gũte wĩra ũrĩa rĩ, nĩ ndahamba kuoya kahinda kanini itekũnyua, no kahora kahora rĩ, Mwanake gĩa kĩo. Ĩĩ, ngĩgĩa kĩo mũno. Kahora kahora nĩ ndĩrakunda ndĩhithĩte, na ndagĩtarĩ ũcio director wa kambuni ĩyo nĩ ahete nyũmba hakuhĩ na gwake nĩgetha ahote kũmonita. Rĩu agĩcoka akĩndekereria, ndawin confidence yake, akĩndekereria. Ithi nĩho ndanjirie kũnyua kahora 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 kahora, o ndĩhithĩte kahora kahora, no ndĩranyua, no ndĩranyua. Na kũrĩa nĩ kũrĩ ũrugarĩ mũno, koguo njohi nĩ ĩrathiĩ handũ ĩkahana tarĩ yo gĩkeno gĩaku. Ũkaririkana ndũrĩ mũrata, gĩthwaĩri ndũrahota kwaria wega, rĩmwe nĩ mũraremwo kũiguana. Rĩu nginya wangira handũ no ugire nipeire, nĩ tondũ nĩ kwĩna communication barrier. No kahinda gatarĩ kũraihu nĩ ndaiguire oguo irabu-inĩ na kũngĩ, ngaigua mũndũ ũmwe ũraria Gĩkũyũ tũkamenyana, ngaigua ũngĩ ũraigua ũraria tarĩ Kĩmbaruhia thimũ-inĩ tũkamenyana. Na nĩ ndathire ngĩkinya handũ ngĩmenya nĩ kũrĩ kĩrabu nginya kĩa Gĩkũyũ gĩtagwo Maua gatagatĩ wa taũni. Hau nĩho rĩu ndatũraga. Ngiumĩra wĩra, ngĩthiĩ wĩra nĩho. Na rĩu Agĩkũyũ a kũrĩa nĩ oru mũno, tondũ nginya nĩ megũgũkombera, tondũ rĩu nĩ makinyire handũ makamenya, yani kĩrabu nĩ gĩatuĩkĩte tarĩ gĩa community ya andũ a Kenya. Koguo gĩga facilitate mũno mũndũ kũnyua, gĩa kũhotithia na ũhoti mũnene mũno. Nĩ ndũkĩrĩ handũ ũragĩkomberwo wĩna ũhoti, tondũ ũrabatara kuga nĩ ndĩrenda. Ndathire ngĩnyuaga mũno, ngeria gũteithio, na nĩ ndaririkana ndabutirwo wĩra maita 3. Ngaiguĩrwo tha, ngabutwo rĩa mbere, ndaikara mũciĩ ta wiki, ngaiguĩrwo tha, ngacokio. Na rĩu rĩa mũico nĩ ndakosire accident ndĩ mũrebi rũcinĩ, ngakorwo nyinũkire thaa 9, ndakoma ithaa nĩ kuma ndĩrauma. Rĩu ngĩthiĩ kũingĩra junction ya kuoya highway ya gũthiĩ wĩra-inĩ, ngari yaumaga na kũu rũgongo ndiamĩonire, ngwĩciria nĩ marundurundu maitho, ngĩgũthwo, ngĩikio mũkĩra ũyũ ũngĩ. No tondũ kwarĩ kĩroko, magĩciria mũndũ ũyũ anga ndararĩ mũrĩu, tondũ kĩroko angĩkorwo e mũrĩu atĩ. No niĩ meciria-inĩ makwa ndamenya ndarĩ mũrĩu. Na maũndũ magĩthiĩ ũguo mahĩtanĩte nginya rĩu ndirahota kũmĩrĩria wĩra-inĩ, ngĩ develop blood pressure, tondũ rĩu nĩ nenehire mũno, ndĩna kiro 109. Haya. Ah, mwĩrĩ rĩu mwĩrĩ rĩu nĩ ũrandukania. Mwĩrĩ nĩ ũkinyĩte rĩu handũ ũkanjia kũhĩngĩca, ngarigwo nĩ roko itaritĩte kana ndĩna thĩna. Ngathiĩ nganyua kanini karĩa ga kũruta roko. Ndaruta roko ngaigua ndahorera, ngeciria nĩ roko, ndiamenyaga nĩ pressure. Rĩu nĩ pressure nĩ yanjirie kũhanda rĩu nginya ndĩ mũrĩu. Nĩguo ndathire ngĩheo tũtawa, ngĩrwo reke ngwĩre no nyihanyihirie kiro. No rĩu rĩ, mũgĩkinya tũgĩkinya rĩu kwĩrwo ndĩna pressure rĩ, ona mwĩrĩ nĩ wathũkire. Rĩ ndatuĩkire alcoholic, nĩ ndarikire biũ na magũrũ merĩ. Rĩu okorwo ndĩranyuaga, rĩu ndĩranyuaga gacohi karĩa rĩu ga cuba, ndathire rĩu thamire kũnyuaga twa tũratathi tũrĩa twendagio ciringi 30. Kanyamũ kanyamũ ka mililita 100, ũkarĩo nginya nĩ wagagĩre bata. Rĩu tondũ njohi nĩ akinyire handũ rĩu kĩaga kũndĩa. Haya. Rĩu no hũthĩrire mbakĩ nini nĩgetha hore. Rĩu ndũranyua rĩngĩ atĩ ũnyue starehe ũrĩo, rĩu ũranyua ũhore, tondũ ndũngĩona toro. Gũtingĩikarĩka. Gũtingĩikarĩka. Rĩu ũranyua kanyamũ kau karatathi getagwo kiroba. Nĩ gakonyagi gagetwo kiroba. Ngwĩciria kagetagwo kiroba kũringana na thumu ũrĩa rĩu ũrĩ thĩiniĩ. Ah, okay. Nĩ rĩu kau wanyua rĩ, na no nginya ũtukanie na tũmaĩ kana gacoda. Na ndakinyire handũ rĩu nĩ ũndũ wa kũnyua soda mũno rĩ, ngĩ develop nginya diabetes na ndikũmenya, ndiũĩ. Rĩu niĩ nĩ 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 manager wa mathoko ndirehota. Andũ a kũrĩa Tanzania nao nĩ moĩ me mĩario mĩũru. Rĩu nĩ manjirie rĩu nginya kũnyũrũria tondũ mona mũnene wao ũrĩa anyuire. Aingĩra gũkanunga kĩganda kĩa njohi. Aingĩra wabici. We ũru wa njohi, mũrukĩ wa njohi, mũmĩnyui ndamĩiguaga. Aya angĩ nĩo maiguaga nĩ gwathũka, rĩera anga nĩ rĩacenjia, kaĩ karĩ kĩ kĩahĩtũka haha. Rĩmwe ona ndũnyuĩte kĩroko kĩu nĩ ya hwaĩ, no ĩranunga tarĩ hĩndĩ wanyua. Manjirie kuga rĩu ũyũ nĩ mũrevi umbwa ũyũ, mũrevi umbwa. Rĩu ũrĩtwo mũrevi umbwa magĩgwĩta ũguo rĩ, maragwĩta ũguo tondũ rĩu nĩ wakinyire handũ rĩu ũnyuaga harĩa ũkũgwa nĩho ũkoma. Eh? Ĩĩ. Na nĩwe manager wao? Na nĩ manager, rĩu harĩa ũkũgwa nĩho ũgũkoma. Oi. Rĩu nginya mũrata wakwa warĩ kuo rĩu nĩ wahithaga. Ona nĩ ndarĩo ngahithanio na kũu. Ona kaba ngomborerwo handũ nyambe ngome. Tondũ rĩu njohi nĩ yagire gĩtĩo. Mũrebi umbwa ũgwĩtwo ũguo tondũ mũrebi athugumaga o harĩa akinyĩrĩra. Rĩu nayo ngui nayo ĩgĩthiĩ ĩgĩthugumaga o harĩa akinyĩrĩra. Na maũndũ magĩthũka mũno. Ngĩ develop kĩndũ gĩtagwo frustration. Secret frustrations. Rĩu maũndũ macio nĩ makũrĩire mũno nawe. Ndũrĩ ciringi ũrahonokia. Ũteithio mũciĩ nĩ warengire. Rĩu nĩ nginya nĩgetha Nĩ ũrumirwo nĩ andũ. Nĩgetha ũhote kũhumbĩra thoni no nginya ũrĩo. No nginya Tondũ ũrĩo. ũraigua thoni ndũngĩhota kũmumĩrĩra. Ndũngĩhota kumĩrĩra. Ta rĩu gwakinyire handũ atĩ nginya kwĩna mũcemanio ta rĩngĩ wa supplier na kĩ. No njikarirwo nani hakuhĩ. Nginya nĩ director. Wĩ gũikarwo hakuhĩ. Ndũkae kũra. Ndũkae kũra ũnyue kĩndũ. No nake ũkĩrĩka ũguo, ona no ũkũnengera cia kũnyua. Tondũ nĩ gũkinyaga handũ ũgakora andũ arĩa manyuaga njohi nĩ marĩ gathĩna. Rĩmwe nĩ makoragwo na advantage harĩ kambuni, na rĩmwe nĩ makoragwo na thĩna harĩ o enyewe. Tondũ twakinyaga handũ ũgakora kambuni nĩ ĩrakena tondũ mũndũ wa njohi gũtirĩ hĩndĩ akauga ongererwo mũcara. Tondũ nĩ akinyĩte handũ agakomba. Koguo nĩ ũkombete kambuni ona nĩ ũramĩtigĩra kũmĩ face. Koguo ndũngĩthiĩ ũrorane na nene ũmere nyongererai mũcara. Tondũ ona wĩna rũni kwao. Na maũndũ macio nĩ mathire makĩngiaga mũno. Ngaremwo nĩ gũthiĩ wĩra. Ona rĩrĩa wĩ genuine sick andũ acio marauga nĩ ya mlevi mbwa yule. Oho. Ndabutirwo wĩra. Rĩa mũico makĩremwo nĩ kũmĩrĩria. Na kambuni ĩngĩ yendagia o indo ta icio cia mahiũ nĩ yamenyire. Mwarabu akiuga ĩhĩ mwanake ũcio nĩ oke. Na Mwarabu anjoya ũndũ wa mbere anjĩkire andwarire thibitarĩ. Arĩ na bata na niĩ we. Agĩthiĩ akĩnjĩka kĩndũ gĩtagwo detoxification. Gũthambio thakame. Na ngĩanjia wĩra. Na ngĩruta mĩeri 6 wega. No no ndĩranyua ndĩhithĩte. Na mathĩna nĩ maingĩhire. Tondũ rĩu nona kũrĩa nda developete pressure. Na cukari nĩ wahaicire. Na niĩ ndiũĩ. Koguo niĩ ndũire na karoko karĩa ka rũcinĩ gatindĩkwo. Ngĩhũrũrũka mwĩrĩ. Ngĩhũrũrũka mwĩrĩ ũru mũno. Na rĩu njohi ĩkinyaga handũ ĩgakũhaka gĩko, ũkemena, rĩu ngĩrekereria gĩcuĩrĩ. Mũndũ arĩ mũnene wega ũraikaraga wega ngahota nginya kũmanage nginya mũcemanio. Rĩu nĩ hũrũrũkire. Ngĩanjia rĩu nginya ndirathinĩkĩra nguo nĩgetha kũhitha njohero haha ĩcokanĩrĩire ta ikũnia. Rĩu mũrata wakwa nĩ anjĩrire rĩu reke ngwĩre ndũrĩ na otherwise no ũcokire Nairobi. Na bahati mbaya mũthenya ũrĩa ndacoka Nairobi ndarĩ mũrwaru mũno. Ndokire gũkũ ndĩna kiro mĩrongo ĩna na inyanya. 48 kgs. Out of one. 109. Rĩu ona ti pressure ĩragĩa rĩu nĩ cukari. Wate kiro 48? Ndĩna 48 rĩu ndate kiro igana rĩa kĩ? 71. 71. He. I've lost 71 kgs. More than half. No, 61. Tondũ wa 109. 61. 61 kgs. Mĩrongo ĩtano, yani ũregete kĩnuthu Na ũkanĩke na ũka na ũka na ũkongerera kiro ingĩ 13 igũrũ. No ndikũigana kũmenya nĩkĩ. Tũgũka wega tũkinye Nairobi, tũthiĩ gĩcagi kwao, na nyina ecirie kũndeithia tũkĩgeria gwetha nĩkĩ. Kwa arĩa mangĩcoka moro nĩ kũremire. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu. Na handũ ha gũgĩtuĩka nĩ kwene ĩ. Ĩĩ, mwanake nĩ acoke kwao. Nĩ acoka kwao. Gũkinya mũciĩ maũndũ rĩu nĩkuo mathũkĩire. Na hĩndĩ ĩno wĩ Tanzania ĩ, nĩ wecirĩtie no wĩyũrage ũtige gũcokera andũ anyu? Nĩ hokete ga spirit kau tondũ njiguaga nĩ ta twaranaga. Nĩ itwaranaga. No rĩu gaka gatiroka ta kwĩyũraga. Nĩ ũre biũ. Ndĩ resistire rĩu no ikaria na mĩaka 3 ndũinũkaga. Oh, eh. Gũtakĩrĩ mũndũ ũrenda akuone. Ĩĩ, ĩĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa waiguire nĩ ũkũinũka ndũkũmaka? Ũkũmaka mũno. Ũgerie gwetha nguo iria ciothe ingĩkũigana ikaga. Hey, by the Ĩ nĩgetha ndũkonekane ta ũhĩnjĩte mũno. Angĩkorwo ũrekaĩra mabuta o no ũmenye mũrĩu ndagũraga nguo. Ĩ mũrĩu ndagũraga nguo. Ĩ. Rĩu ũrageria gwĩciria. Imwe irageria kũnyihia igatuĩka igatuĩka ikahana rĩu ũru biũ. Tondũ iranyiha njohero gũkũ ikarama rĩu ikahana iburi. Rĩu ndokire na thĩna mũingĩ mũno na andũ mũciĩ magĩciria mwanake ũyũ kuma athiĩ Tanzania nĩ agĩire HIV. Nĩ arĩire indondoge. Nĩ arĩire indondoge. Ũyũ mũndũ angĩhĩnja atĩa kuma kiro igana rĩa kĩndũ nginya 40. Na rĩu na maũndũ mangĩ makiumĩra kũu gatagatĩ-inĩ, ũgakora ngĩthiĩ gwĩkwo diagnosis kũrorwo nĩkĩ, ũgakora hena gathakame karatahio gagatwarwo hau kando gagathimwo. Oh. Gathiĩ gagathimwo. Agoba mũkane. Ĩ makorwo kana nĩ HIV. Ĩ nĩgetha matige gũtira magĩthĩnia. Matige gũtira magĩthĩnia, ũkĩgĩrĩrwo ARV ũkĩrurumũke. Na nĩ magiĩkire mũno. Ndona my brother akĩgiĩka mũno, ngona my mother nake no aragiĩka o taguo. Na nĩguo na nĩ nyonaga ta ndathimirwo ta maita matatũ. Tondũ thakame warutwo haha nĩgetha ũkarorwo kana nĩ typhoid kana nĩ malaria rĩ, nĩ ũkuona nĩ macokanĩrĩra ndundu macoka kũu laboratory. Ngwĩciria marathiĩ kuga ta tũrorere mũnyamũ ũyũ. Kũnugũra. Nĩ macokire magĩtĩkia. Ngĩona tiguo. Tondũ ndathire ngĩthimwo ngĩrwo cukari warĩ 31. No mũthenya ũcio cukari warĩ 31 nĩ ndanyuĩte. Koguo ndingĩtĩrĩkĩrire gũkoma thibitarĩ. Tondũ ndĩkĩrĩ o mũrĩu. Na rĩu nĩ ndakinyĩte level ĩngĩ atĩ ngona ingĩhĩtia ngome thibitarĩ mũthenya ũcio ngũkoma atĩ tondũ ndikũnyua. Mũcukari ũkorwo wĩ 4 nginya 7. 4 to 7. Warĩ 31? Thiĩte maita mana. Rĩu Na wĩ muoyo? Na ndĩ muoyo rĩu ona mararigwo nĩkĩ, ona ndagĩtarĩ mwenyewe nĩ arainaina arauga mũtimũrekererie aingĩre thibitarĩ. Ngĩrega. Ndagĩtarĩ ũmwe agĩthiĩ akĩnjiguĩra tha akĩnjĩra thiĩ nyue maĩ maingĩ, akĩhe tablets ngĩmeria. Ona ndirahota kũrĩa. Nĩ ũrĩa cukari ũnjikarĩire. Ndatwarirwo he ndagĩtarĩ ũmwe na gũkũ Gĩkũyũ. Na akĩanjia gũthondeka ngĩhana ta ndĩrarikaba. Harakati-inĩ ĩno ya kũrikaba rĩ, ngĩihũria ngĩanjia kũruta tũbiacara tũngĩ twa Nairobi. Ngoka Nairobi ngatũmĩrwo indo kuma Dar es Salaam nganjia gũtũma ngũcokia. Ngagũra ngacokia. Koguo no ndĩrathũkũma hau. Nganyua nyua Nairobi ngacoka gĩcagi. Mũthenya wa mĩthenya nĩ ndokire Nairobi na ngĩruta wĩra na ũkĩrĩha. Ũru wa Nairobi rĩ, nĩ atĩ harĩa mbathi harĩa iratũmĩrwo rĩ, hanyitanĩte na tũcocoro. Ĩĩ, ĩĩ. Tũcocoro kũu nĩtuo tondũ tũtihingagwo nĩho twathiaga tũkagũtha kanuthu. Na niĩ ndagũthire kanuthu. Na ngĩcoka ngĩrĩkia cuguri, coka ngĩgũtha kanuthu kangĩ. Cukari nĩ ũrahaica na pressure nĩ ĩrahaica na niĩ ndiramenya. Ngĩthiĩ kũgũtha ga gatatũ anga ndiramenya. Ngwĩciria harĩ andũ manũtire movement ciakwa makĩnjĩkĩrĩra mũcere. Ũkĩrĩ na indo. Ndekĩrĩrwo mũcere ngĩiywo thimũ. Kĩrĩhirwo. Ngĩiywo thimũ, iratũ, wallet na ngĩthiĩ nĩtwakoma. Mũnyaka document imwe citiarĩ hau rĩ, ciarĩ na namba cia thimũ. One of my cousins nĩ akĩorganizire ngĩoywo ngĩthiĩ gwake. Ngĩkinya gwake thibitarĩ ngĩthondeka thondekwo hanini. My brother akĩngĩra. Agĩra akĩndoria ya moro. No ngĩkinya moro ndioĩ, ndieyũĩ. Ndokĩrĩire ndĩ thibitarĩ Naikuru ĩtagwo Medhill. Harĩa hakuhĩ free area. Thikũ ya 11. Te thikũ 11. Ĩĩ. Kuma rĩrĩa kuma gũtheka nuthu haha. Kuma ngũtheka nuthu nĩ thikũ ya 11. Ũtarĩ ũtarĩ warĩa. Ndĩrarĩa ngatahĩka rĩu ona nĩ ndateire fahamu. Andũ monaga ta tũrĩ o hamwe no niĩ ndiũĩ. Na ngĩtwarwo ingĩgakinya Medihill nĩ ndaregetwo thibitarĩ inya. Thibitarĩ nĩ ciandegete. Ta Nairobi Women mandorire makiuga ũyũ ca. Iya. Ũyũ ũyũ tuti ũyũ tuti tutikuoya. No Medihill nĩ makĩnjĩtĩkĩrire na ngĩtwarwo ICU. No harĩ ũndũ ũmwe wamakirie mũno. Tondũ ndokĩra mũthenya ũrĩa ndokĩrire ndambire gwetha mũbuto. Tondũ niĩ ndecirie nĩ kũrĩo ndarĩo. Oh. Ndecirie ndĩ mũrĩu. Tondũ ndageria kuoya kũgũrũ ũguo rĩ, kũgũrũ kuohereirwo gĩtanda-inĩ nĩ ũndũ wa movement ndikagerie kũgia drip kana macini iria cia life supporter cia rĩera na iria cia pulse cia pulse cia gĩthũri ndikagerie kũigia. Rĩu ndohetwo guoko gũkũ na kũgũrũ gũkũ na gũkũ ko ngomete ũguo. Koguo niĩ ndokĩra ndecirie nĩ kũrĩo na ngĩthiĩ na mbere na gũcũnga. Ndagĩtarĩ ĩyo nĩ ndarurumũka nĩguo nĩ anjoheririe magũrũ. Nĩguo nani ndaumaga gĩtanda-inĩ atĩ ngetha mũbuto wakwa ndore kana hena macingi ndĩratigirie ngaruta roko ta kawaida. Haya. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩakũingĩrire biũ. Nĩ kĩakoretwo kĩanyingĩra na gĩkanjoha gĩkarigica meciria magatigara tu no njohi gatagatĩ. Yaani wahũgũka ũrona njohi. By the way njũrie tondũ we nĩ ũkoretwo ũrĩ hau. Rĩmwe no tũkĩũrie tũige. Njohi mũndũ nĩ arogagwo? Aca. Njohi ũkoragwo wĩrogete. Nĩwe mwene wĩrogaga. Nĩwe mwene wĩrogaga. Nĩ njera wĩingĩrĩtie ũkoaca biũ gatenja. Ũgĩciria wahingĩrĩria mũndũ. Ũkoragwo wĩhingĩrĩte thĩinĩ. Rĩu hau ũkoragwo ũrigicĩtwo. Ona ndũmenyaga actually ona mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa njohi ndakoragwo oĩ e thĩinĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ũkoragwo wĩtĩkĩrĩte. Na nĩkĩo kũigua mũrebi ndagĩka ciothe akoragwo agĩkuonia atĩrĩrĩ, ah niĩ nyuaga nĩ raha, nyamũ ĩno ingĩtua gũtiga nĩ ndagĩka. Aha, okay. Ĩĩ, by the way. Nĩ arageria gũkuonithia. Ĩĩ. Justification tũrĩa. Ĩĩ, niĩ nyuaga o kiumia, Juma. No njohi ĩyo ya Juma nĩ ĩthiaga Jumabiri, Jumatatũ, ũguo ĩkanjia gũtuĩka rĩu nginya nĩ ya mathaa. Ndĩratigithanio na mĩthenya, ĩratigithanio na ndagĩka, kũringana na ũrĩa ciringi ĩroneka. Ũguo nĩguo hakinyaga ũgakorwo rĩu nĩ warigicirwo. Yaani ciringi ĩkĩingĩra ũguo ndĩrĩ ũndũ ũngĩreciria. Ndirĩ hĩndĩ ĩngĩ ĩreciria. Na na ũndũ ũrĩa wa magegania bwana Kahũra ngwĩre nĩ atĩ kwĩ hĩndĩ ũnyitaga mbeca ũtekwĩrĩgĩrĩire. Mwĩrĩ ũkarurumũka guo wenyewe ũtanyuĩte. Aya. Ciana hinya nĩ cioka. Ũkaigua mwĩrĩ wothe nĩ warurumũka kĩũndũ kĩngĩ, ũkaigua wetia njohi na rĩti ĩngĩ ũtarĩ waigua. Nginya mwĩrĩ ndũramenya nĩ wona nĩ ĩkuoneka. Kwĩna aramu ya arouse. Kwĩna aramu ya hinyo. Nĩ yoneka. Kwĩna indo. Kwĩna indo. Tũmenye nĩkũ tũratwarwo rĩu. Na ũgakora ona ũndũ wa magegania nĩ atĩ rĩrĩa wĩ kĩhinda-inĩ kĩu ona hakiri itihũraga irio. Arebi aingĩ ona ũngĩũrũra gũkũ taũni. Kaba arĩe kamũtura ga 10. By the way. Aingĩre anyue kane ka 300. By the way nĩkĩ gĩtũmi? Ona ngarigwo atĩ ndakĩoya igana ĩ. Akĩrĩa akĩnyue merĩ. Gũtirĩ mathabu mau. Matindaga. Gũtirĩ mathabu mau. Na Tondũ ciringi yothe hĩndĩ ĩrĩa ũrigicĩtwo nĩ njohi, ciringi yothe ĩtaragwo kũringana na njohi ĩrĩa ĩngĩgũra. Koguo rĩrĩa we ũrona mũrebi ena 300, we arona ena tũkane tũtatũ. Nona? Nĩ ekonvatire tene. Koguo conversion ĩyo rĩ, ĩrehagwo nĩ ũndũ nĩ ũrigicĩtwo. Ũkonvataga mbeca, ũrĩa tũkonvataga atĩ US dollars anga kĩ, we akonvataga mbeca ciake into njohi. Okay. Na ũguo nĩguo ndakinyĩte. Koguo ona ndĩ harĩa ũrĩrĩ-inĩ rĩ, kĩrĩa ndĩrĩ, mathabu makwa marahũra atĩrĩrĩ, korwo hena cĩnji, nyambe nyumĩre. No Ngaruthe roko. Nyambe ngarute roko. Ngĩrora nĩkĩ kĩratigarĩte mũhuko, kana hena mbakĩ, kana hena kĩ. No ngĩtua kuoya mũtwe ũguo na igũrũ, ngĩona cũcũ. Cũcũ augire, ũĩ mwana witũ nĩ okĩra. Rĩu niĩ ndambire kũmaka, kaĩ mwana kaĩ arathiĩte kũ? Na mwana Mwana kai ingĩgecirania rĩ, cũcũ nĩ aumĩte nja na ngona atumia angĩ magĩũka. Aya. Hihi ngĩigua maya ndanjũria ũrathiĩte kũ ũgatũtiga. Niguo ndarurumũkire ũguo ngĩrora mwena ũyũ ũngĩ rĩ, ngĩona hena mũthuri ũracaya. Ngĩrora mwena ũyũ ũngĩ rĩ, hena ũngĩ ũracaya. Ai ngĩmenya ndĩ thibitarĩ. Nderora nguo iria njĩkĩrĩte rĩ, ai mũtwe nĩ warũgire haha haha ndĩ thibitarĩ. Na ngĩamba ngĩtukanĩrwo mũno. Gũtukanĩrwo biũ. Ũndũ nginya ndamunyaga nyamũ icio cia pulse. Eh. Ĩĩ. Kũrigwo ũrĩa wokire atĩa gũkũ. Ndokire atĩa gũkũ na gũtirĩ mũndũ ũranjĩra. Rĩu ndokire ndakora. Na andũ othe na andũ othe rĩu nĩ mauma maiganĩrĩte. Rĩu andũ magĩthiĩ marauga nĩokĩra nĩokĩra rĩu rĩu nĩ ona ndiramenya. Ndagĩtarĩ wa mũhĩndĩ no aikarire thĩ na gatĩ akĩnjĩra. Ngĩgeria gũcokia meciria makwa na thutha ĩ. Ona ng'ano iria ndĩraheana hĩndĩ ĩyo maranjĩra nĩokĩra rĩ. Ndĩraririkana andũ twanyuaga nao kahawa cukari na angĩ twanyuaga nao Nairobi na acio nĩ andũ twanyuaga nao thikũ 11 thiru. Nĩo ndĩra nĩguo ndĩroria ai meha kaĩ mathamĩire kũ? Nĩo ndĩroria. Rĩu ũkaigua ũmwe nĩokĩra ĩ no nĩ ta hũgũĩte. Oh, eh, eh. Rĩu maũndũ ta macio nĩ magĩthiangire ũguo na frustration icio nyingĩ. Na bahati mbaya mũthuri ũrĩa arĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ rĩ magĩ pass. Kai. Life support yarĩ hau ĩkĩrĩra. Meciria makĩnjĩra hi nĩguo ndonire gĩtanda kĩrĩa gĩũkaga kũmakua gĩoka. Hi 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 hi. Nĩguo ndamakire. My auntie ũmwe nurse nĩokire kũnyona hwaĩ-inĩ. Ndiamenya ũrĩa happen gũke gwaike. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, mũthuri auma haha rĩ, na ũrĩa auma haha nĩ mathire ĩ. Na niĩ gũkũ ndaigua ndĩ tormented. Korwo no mũhote kũndeithia ũrĩa ingiuma gũkũ ICU rĩ, no mũndeithie mũno. Nĩathire akĩra ndagĩtarĩ mũhĩndĩ. Na ndoka ndathima thimwo hanini ngĩrutwo ngĩtwarwo wodi. Na mbiri nĩ yahaicĩte yarĩ hakuhĩ mirioni. Tondũ ndarĩ na pneumonia nĩ ũndũ wa kũrara mĩtaro-inĩ. Ndarĩ na malaria nĩ ũndũ wa kũrĩo nĩ rwagĩ kũndũ itoĩ nĩ kũ ngomete. Ndarĩ na toxicity nĩ kũnyua njohi nyingĩ na ĩna thumu. Blood toxicity. Ah, na ndagĩtarĩ augaga ndarĩ na multi organ failure. Kũrĩ organ imwe cia mwĩrĩ citarutaga wĩra. Ta higo. Higo nĩ thumu nĩ ũingĩhire mũno, higo nĩ ĩremirwo nĩ gũthambia thakame na ini. Na ndarĩ na diabetes. Na ndarĩ na blood pressure yakinyĩte 212. Koguo nĩ Ngai wahonokirie. Amen. Nĩ ma nĩ Ngai wahonokirie tondũ nĩ anjiguĩrĩire tha. Ndarĩ hatĩka-inĩ ngĩrwo. Ah, nĩ makinyĩte handũ, nĩ makinyĩte handũ makandwara CT scan, mageciria no anga ndaringirwo mũtwe. Na no Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha. Nĩ 11. Ĩĩ, gũtirĩ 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 kĩndũ kĩa mũthemba ũcio kĩahotire gwĩka atĩ kũnina. Na ngĩrurumũka. Na wodi ngĩgeria nginya ngĩongererwo thakame rĩu ndĩ kũrĩa wodi ngĩtangĩkĩrwo ngĩtangĩkĩrwo nginya nginya ngĩrũgama. No ngiuma thibitarĩ magũrũ marĩ monju nĩ ũndũ wa kuohwo mũno anga makaganda. Koguo ndiahotaga gũthiĩ. Na hĩndĩ ĩno wĩ thibitarĩ andũ anyu makorwo makorwo wameraga atĩ by the way. Tũtiraria nao. Thikũ ici thikũ ici ithatũ cia mũico nĩguo tũraria. Makakwĩra makakwĩra we nĩwamenya kũrĩa umĩte. No ndũrĩ ũracokia fahamu wega. Na ũtagũcokia fahamu wega ngĩtua nda discharge rĩ nĩguo ndacokirie fahamu. Rĩu andũ arĩa manyonete a kanitha a kanitha ya Moro na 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 na, na arata nao nĩo maiguire mwanake ũcio nĩokĩra rĩu nĩo mokaga kũrora makarigwo makauga kweri kwĩ Ngai. He nĩ nani no njuge nĩ ma nĩ kũrĩ Ngai korwo nĩ wokĩra. Na tondũ nake ndaramwerekera agĩtwĩra twambe twĩkĩrie wendete rwĩmbo rũrĩkũ? James Wanyoike. James Wanyoike? Rũrĩkũ? Ndĩ mũrathime. Oh, ndĩ mũrathime James Wanyoike. Arĩa angĩ makĩina thĩna nyina gotonga nĩ ũndathimĩte Ngai mũheani Nĩ ũndathimĩte. Ũguo nĩguo rũthiaga. Na mwerekeri wakwa ngakũhoya ũkorwo ũgĩtũthakĩra rwĩmbo rũu rwa James Wanyoike, nĩ ũndathimĩte, na nake Mr John egũkorwo agĩkena mũno mũno mũno. Tagwo mũrĩongo na kahora, twambe tũteng'ere matukũ, tũgĩcoke tũkorwo tũkĩgĩa thĩinĩ wa ikĩraka rĩa gatatũ, na ikĩraka rĩa mũico tũkorwo tũkĩigua atĩrĩrĩ, John ma thibitarĩ ekũmĩtigĩra hau na tondũ nĩathiĩ gũtukana kĩrĩrĩ gĩa kũrĩa mwena wa Moro ĩ, na nĩ moĩ mũndũ ũcio nĩ athire Tanzania, by the way, nĩ ekũmera rĩu rĩu njoke mwena wa gospel, tondũ rĩu nĩ ingĩrakuire. Maya mothe tũkũmamenya mwana tũcokerie korwo ndũkae kũnyeganyega mĩtambo nĩ thĩinĩ wa Sheneko TV, na korwo wĩna wĩira o wothe njari thĩinĩ wa rwendo rwakwa ngongĩta Fred Kahũra, either thĩinĩ wa account yakwa kana thĩinĩ wa page yakwa. Ndũmĩra brief ya story yaku na namba yaku ya thimũ, na niĩ nĩ ngũkũhũrĩra thimũ. Na rĩu ihinda rĩa Ngai rĩakinyanĩra ĩ, no ngakorwo ngĩrehaga mĩtambo-inĩ twacokereria. Thengiũ mũno na ngatho cia mwanya mũno, mwĩroreri wa Komodo Eco TV, nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ. Twacokere thĩinĩ wa ikĩreka rĩa gatatũ, na nĩrĩo ikĩreka rĩa mũthia thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmera kĩa mwĩhoko. Gakĩhoka atĩ nĩtũgũtwarithĩtie na njĩra njega mũno, na gakĩhoka atĩ ona harĩa ũkĩrĩ mwĩna ciana ciaku kana mwĩna mũciari waku nĩ mũrakorwo mũkĩmenya kaũndũ, na nĩ mũrakorwo mũkĩmenya ũrĩa mũngĩhota gwĩthema nĩgetha mwana ũcio waku ndagakorwo akĩingĩra ũhoro wĩgiĩ ũrevi, either wĩ wa njohi kana wĩ wa ndawa. Ona ningĩ angĩkorwo mwĩna mũndũ mũrwaru, tondũ njohi nĩ mũrimũ, it is a sickness, na andũ arĩa na interact nao na John nĩ ngwendaga tũkĩrarĩbaĩre, manjĩraga atĩ nĩ mũrimũ, na mũrimũ ũyũ ma no wambire kwĩmenya na wĩtĩkĩre atĩ wĩ mũrwaru. Ũngĩaga gwĩtĩkĩra wĩ mũrwaru, no ũtũre ũthondekagwo ũmũthĩ na rũciũ no oke ona ũheo ndawa, kana ũtũre ũthecagwo cindano cia kũrora kũrora kana nĩ ũkĩgwagwo, tondũ it's something that ĩmanĩnjagwo lifetime. Once warwara, ti kĩndũ atĩ wakĩhona, na nĩ yendaga mũndũ ekere emenyerie mũno, tondũ nĩ ũndũ nĩ kĩndũ ũngĩ arouse anytime wamĩona. No kĩrĩa gĩa bata mũno nĩ kũiguithania na Mwathani, tondũ Ngai nĩwe kĩnini kana nĩwe ũngĩhota gũkũninĩra he mathĩna mangĩ ona ũkĩ ona ũgĩtwaragwo thibitarĩ, unless God intervenes. He is the only person, tondũ wona akurĩra auga nĩ hau nĩ hau. Na twatigĩrĩra haha nĩ ingĩra thĩinĩ wa mtaa wakwa o rĩu, na ũyũ nĩ angĩambie kuona rĩu ndĩrakĩrĩ thibitarĩ na thikũ 11, by the way, na tũstory tũrĩa ndĩraigua na andũ aya aitũ ĩ, koguo andũ aya maraigaga nĩ nguĩte, by the way, koguo nĩ ndĩrakuĩte. Tondũ we okĩrire agĩcaria maciringi ma gũthiĩ ĩ, by the way, nĩ egwĩtigĩra kũmĩnyua rĩngĩ. We ũngĩhĩtia ũkome koma tigaga thikũ 11 ya mĩthenya 2, no ũkĩre ũmĩnyue rĩngĩ, tondũ nake haha no ũkorwo ũgĩtwĩra macio mothe. John, rĩu no watukana na maĩ ma thibitarĩ na nĩ ũraigua kamũhuhu, nĩ marakũrekereria tiga nĩ harĩa matarakwĩra ĩ, ona ithandũkũ magĩkĩambĩtie kũharĩrĩria, nĩ harĩa matarĩ maheo baino. Nĩ nginya nĩ kũrĩa makuohorete, nĩ harĩa matangĩkwĩra direct wokĩra, tondũ nĩ kũrĩ wokĩrire makĩmaka kagũkagĩra nĩyo ndĩramuohorete rĩu. Ona kũrĩ arĩa andũ mabangĩte mathiko na meciria na ti kwenda mũndũ nĩ mũndũ. Ũngĩkoma thikũ 2 kwatha kana thikũ 11, we nĩ ũgwĩciria gũtigana nako, by the way. Ah, nĩ hokire thĩna mũnene mũno, tondũ cũcũ ndokire kũnyona rĩngĩ. Kuma wĩigue? Ĩhĩ. Kuma rĩrĩa okire akĩona ũrĩa hagĩkĩtwo mĩbira. Oh, aha. Agucirie my brother agĩthiĩ na hau nja akĩmwĩra, "Reke ngwĩre, nĩ mũthuri ona kũrĩa gwitũ wĩtagwo Mwangi wa Njũgũna ahagĩkĩtwo mĩbira, ndagĩtarĩ arogotage mbeca na mũndũ nĩ ahorire. Ona ũyũ witũ hatirĩ mũndũ." Koguo maũndũ macio mothe nĩ maragio ũrĩ o hau, na maũndũ macio matiaheire kahinda nyambe hone. Maragio, makario, makario rĩngĩ, no gũtirĩ mũndũ wetĩkagia no nyue rĩngĩ, tondũ ũndũ wa mbere ona ndathiaga na thingo cia nyũmba, tondũ magũrũ nĩ marĩ magandu. Nĩ maikarie wiki 2 mangĩkagandũka. No ta maka nĩ ndakurumaga ũguo ngathiĩ kĩrabu kĩ hau mũciĩ-inĩ. Tĩndũ. Ĩĩ, na ngetha Napoleon, nganyua ĩmwe na ĩmwe ngakua. Ah, o we wakuĩte 11? Ĩĩ. Ngai. Na ngĩkinya handũ ngĩra cũcũ, niĩ maica ma ndirona kũrĩa marandwara, ona kaba ingĩrathiĩte na hau kabere. Ii, thimũ nĩ ciake, thimũ nĩ ciake. Wambie kwĩmena rĩu. Ndanjie kwĩmena. Ona niĩ ndĩrakĩrigwo mũndũ ũrakuĩte arakĩnyua atĩa. Ona niĩ ciũria ici imwe itikoragwo atĩ cikĩũrio nĩ andũ. Ona we thamiri nĩ ĩkũragia. Oh, Na mabiũ biũ nĩ wanyua. Ona we ũkĩra ciũria ĩrĩa ũrĩ na kũu thĩinĩ. Na ndarigitĩirwo mũciĩ nĩ ndagĩtarĩ marĩ na thibitarĩ clinic hau. Makĩũka mũciĩ makĩndigita maita merĩ. Ngarigitwo mũno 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 mũno. Cũcũ nĩ ahũrĩire my brother thimũ akĩmwĩra, "Ĩ, ũyũ mũndũ nĩ akwĩyũragĩra gũkũ." Tondũ ona mĩario rĩu nĩ ĩcenjetie. Araria gĩkuũ. Nĩguo my brother atũmire mũndũ wa taxi tondũ ndarĩ hakuhĩ. No nĩ indo ciakwa ciabakĩrwo ngari. Na niĩ magĩbakĩra ndakũrĩte. Ũgĩthiĩ kũ? Ngĩcoka o harĩa nyuaga. Oh, ehe. Ndakoragwo na thimũ yakwa ĩ mĩtwe-inĩ ya ũrĩrĩ. Ndarĩ na paybill namba ya kĩrabu mũtwe. Haiya. Ndarĩhaga na ngatiga thimũ hau. Koguo andũ othe marĩciragia ndĩrĩ o nyũmba. Oh. Ngathiĩ ngahehenja na ngakua. Rĩu my brother nĩ okire akĩngĩra. Ngĩtwarwo Naikuru rehab. Ũthathiĩ rehab nĩ ũkũnjĩrĩte nĩ wecirĩtie kwĩyũraga. Ĩĩ. Nĩ mbere kana nĩ wĩ rehab? Ĩhĩ, gacagaca-inĩ ĩyo ya kuma thibitarĩ na gũtwarwo rehab. Oh. Harĩ na mweri mũgima wa September. Oh, ehe. Rĩu mweri ũcio nĩguo ngiĩtigĩte mũno. Ũhoro ũyũ wa gĩkuũ ũrario ndĩrakuĩte na kĩ na kĩ. Meciria macio nĩ mokire maingĩ mũno. Maũndũ nĩ magũkunĩkire. Amwe maroka makauga, "Ĩ Ngai nĩ akwendete mũno ndũkanagerie maũndũ macio rĩngĩ." Ona meciria matirĩ mararicapitulate wega atĩ mamenye nĩ kĩĩ gwathire. Ona ndaumire atĩa Nairobi. Ona ngĩririkanaga gũtirĩ ũndũ ndĩraririkana. Na rĩu mahĩtia moru nĩ atĩ ndanyuire mũthenya wa harambĩ. Harambĩ ta yoke nĩ nyuĩte ũmũthĩ. Nyuĩte piũ. Harambĩ yao? Yakwa ya kũrĩha mbirũ ya thibitarĩ. Aya, oi Nĩ nyuĩte. Koguo na andũ arĩa amwe marĩ moka kũhotha mbeca matiroka. Ĩ tondũ mũndũ ũrakĩhothera mũrebi. Ĩ, by the way. Rĩu akĩrĩ gũthiĩ arathiĩ rĩu ũrĩa twakĩhotha kĩ haha. Na maũndũ macio marĩ very frustrating kũu mũciĩ. Na nĩ ndatwarirwo tarĩ kũhithwo. Ngĩthiĩ ngĩikio rehab. Na rehab ndakinyire ndĩ mũrĩu mũno. Ona ndiamenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ. No ngĩrĩo kũu thutha ta wa thikũ 3. Ngĩgeria gwethana na nyamũ ĩyo hakiri kĩ ngiĩkire gũtinda handũ wĩthikĩire. No ndeĩtĩkĩrire. Kwĩĩtĩkĩra. Ngĩĩtĩkĩra. Ngĩona nĩma nĩ ingĩrakuire. Na nĩho ndanjia gũthondeka ndũgũ yakwa na Ngai. Nyambe ndĩmenye. Menye gĩtũmi gĩa gũkorwo ndĩ gũkũ thĩ. Nĩguo hote kũrũa na njohi ĩyo. Tondũ ũtoĩ gĩtũmi gĩaku wĩ gũkũ thĩ. Ũtoĩ Ngai akũmbire nĩkĩ. Kwĩyananga no nginya. Tondũ ndacokire kũmenya onawe ũngĩkorwo ũtoĩ gĩtũmi gĩa kĩndũ no nginya ũkĩhũthĩre ũru. Tondũ ndũĩ gĩtũmi. Ta rĩu andũ nĩ moragaga mbĩa na nyenje. Tondũ matiũĩ itũmi ciacio. Rĩu nawe ũgĩkinya handũ ũkorwo ndũĩ gĩtũmi gĩaku ũkwanjia kũraga ta ũrĩa ũragaga mbĩa na nyenje. Ndũĩ gĩtũmi na ndũĩ value. Na ndũĩ value. Ndũĩ wĩ wa goro. Ndũĩ Ngai nĩ agũcagũrĩte, ndũĩ Ngai nĩ agũcagũrĩte we nĩkĩ. Koguo no nginya wambe wethane na Ngai. No nginya wethane na mũmbi waku. Nĩgetha ũmenye akũmbĩte nĩkĩ. Nĩguo maica magarũrũkeire hau. Na magarũrũka ndaiguire ndacokeria Ngai ngatho mũno. Na ngĩgĩa thayũ nginya thayũ wa meciria. Na kũrĩa rehab he maũndũ ndageririe kũrora. Andũ aingĩ matwaragwo rehab. Rĩrĩa marĩkia gũtwarwo ũguo, andũ anyu magoka hĩndĩ ya kũgĩra. Mũtinakorwo na kahinda ga gũcokanwo nao. Tondũ rĩu na kũrĩa nja nĩ ũmathumbũrĩte mũno. Rĩu koguo mũndũ ũcio aumaga arĩ ona guoya. No Ngai nĩ mwega tondũ niĩ nĩ ndacereirwo maita maingĩ. Magĩũka kũrora ndĩrathiĩ na mbere atĩa tondũ ona nĩ mamakaga mũndũ ũyũ ena cukari pressure kũmũtwara atĩa. Magĩkora ona ndongereire kiro ndorete kiro 90. Nĩ ndacokereirie biũ. Rĩu ona ũndũ ũrĩa wa magegania na magũrũ marĩa marangiaga rĩ, nĩ niĩ ndongoragia mũbira. Kũrĩa. Ĩĩ. No nĩguo ndaingĩrire ũguo nĩguo ndamerire ũndũ wa mbere kũhona mũrimũ wa njohi nĩ meciria. No wambire ũthondekwo meciria. Na wĩthondeke we mwenyewe. Nĩgetha ũkĩingĩra kũrĩa gwa counseling nĩ ũkũhota kumbũra niĩ ndĩna thĩna ũyũ na ũyũ. Tondũ ndacokire kũmenya ona maũndũ marĩa mangiaga rĩ, nĩ maũndũ marĩa manyumĩrire ndĩ mũrĩu. Ũgakora mũrebi akoragwo atitikĩte maũndũ maingĩ mũno ekĩte atangĩenda kũririkana. No rĩrĩa weĩtĩkĩra na wamenya nĩ wĩkĩte ũguo, kĩũndũ kĩu gĩthiaga gĩkumĩte. Ta rĩu niĩ ndatitikĩte, ta rĩu ndirikanaga kwĩ hĩndĩ ndahaicire ngari ndĩ mũrĩu Naivasha. Ngĩthiĩ ngĩriganĩrwo nĩ ngari cia gũthiĩ na moro ngĩhaica ngari cia kĩratina. Ngĩthiĩ ngĩona mũciĩ ũhana tarĩ witũ ngĩingĩra. Ngĩhũrwo mob justice. Ndahonokirio nĩ kũririkana namba cia maĩ matha na mũtwe thaa 7 cia ũtukũ. Aya. Nĩguo andũ acio mahũrire thimũ makiuga ĩ mũndũ ũyũ kweri nĩ ndagũtũhenagia no ndĩ mũringange mũno. Mayan kwa Nakuru no wangĩrire akĩnyinũkia. No rĩu andũ acio mena frustration. Rĩu ũkarigwo mũndũ arigagwo nguma manyone atĩa. Andũ aya nĩ mekũnjĩtĩkia nĩma nĩ ndatigire nyamũ ĩno. Na rĩu mũrebi ndendaga rĩrĩa mũndũ e process ĩno ya recovery endaga kuonio wendo. Akonio mũndũ ũcio nĩ tũramũ value. Na ũguo nĩ ndagĩkinyakinyia makinya macio. Na ngĩkinyio harĩa na ngĩĩtĩkĩra. Hau na hau tondũ tũrĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũmenyana na Ngai, kũmenya gwĩtĩte nĩ kĩĩ na kũmwĩtĩkĩra. Na kũmwĩtĩkĩra. Hĩ kũnyua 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 kũnyua. Kũnyua kũnyua. Wahĩtia kaburi rehab. Kana njera. Kana njera. Ĩĩ, kana njera. By the way njũrie, no igega mũno tondũ wagweta njera. No imĩte ũhutĩtie indo ciene? Aca no ndarorete ho. Nĩ warorete rĩu. Tondũ mũndũ mũnyuĩre wa njohi nĩ ũkinyaga handũ ũkanjia gwĩtia. Na mũndũ wothe wa njohi ũndũ wa mbere nĩ gũkomba akaga kũrĩha. Ĩyo nĩyo ikinya rĩu rĩa mbere. Hanjagia tũmaheni. Tondũ ngũkwĩra ũguo nĩkĩ? Tondũ nĩ ngũtũmwo mĩcumarĩ kiro 2. Ngũre ĩmwe na nuthu, ndigie cia kanuthu. Nona rĩu maica nona rĩu nĩwanjia rĩu kũgwa. Nĩwanjia kũhana tondũ kũu no kũiya. Koguo maũndũ nĩ mathiaga rĩu magarũrũkĩte ũguo. Nĩ ũgũthiĩ ũkaĩre mũndũ wa hardware thimiti arenge ciringi 20 20 ũkoragwo ũkoragwo 3 wone ciringi icio 60 ũkanyua kanuthu kwanja. Mwĩre mwanjie wĩra. Na ndũroria kĩndũ kĩnene we. Ndũroria kĩndũ kĩnene. Koguo ũguo nĩguo mũndũ akoragwo agwĩte value. Arata nao magacenjia biũ. Ũgakorwo rĩu arata arĩa makoragwo level yaku ya ndigiri nĩ watiganire nao nginya ũmonaga ũkahũra kona. Wĩikũrũkĩte nginya aya mũngĩhota kunanĩra ngirathi. Ĩ agũkunda kanini ũguo agũkundie nĩguo mũthenya ũthiĩ. Yani njohi it is not a respect of No, no, gũtirĩ- masters kana Ĩ, degree kana kana kĩ. ndigiri kana kĩ ndiũĩ mũgũcemania harĩ inyuothe level ĩyo. Yeah. Gũtikoragwo atĩ ũranyua safari park kana ũranyuaga kũ. Rĩrĩa rĩanjia gũkũnyita, kĩgĩna gĩthiĩ gĩkĩnyihaga. Mũgakora inyuothe karabu karĩa gakoragwo harĩa kona-inĩ ũkĩingĩra ka back street. Mũkiunanĩra. Nĩho mũraunanĩra hau. Nĩho mũraunanĩra hau, maitho nĩ matunĩhire, iromo nĩ ciahĩire. In fact mũndũ ndendaga kwĩrora. Arabu ũgakoraga mũndũ ndagaga irema gũkũ na gũkũ nĩ ũndũ wa kũhũra kona na ciũkaga mwena ũyũ wa ũmotho. Nĩ ũndũ wa kũhũra kona ũgĩthiĩ ũgatihio haha na haha. Na haha nĩ hatihagio mũno nĩ ũndũ wa kũgũa. Na gũkũ nĩ ũndũ wa kũgeria kwĩgitĩra kũgũa. Koguo icio nĩ njĩra imwe cia kũmenya rĩu mũndũ nĩ anjĩtie rĩu gũikũrũka. Okorwo nĩ mũndũ wathigana na bangi ũkona iromo nĩ ciairire. Magego nĩ matuĩkire brown. Na mũndũ ũcio nĩ anjirie gũtiga gwĩthamba. Maheni makorwo nĩ mathire igũrũ mũno. Mũndũ ũcio macicio ma nduma ndarutaga maitho. Na ndagaga thwiti kanua. Na spray mwĩrĩ. Nĩ kũgeria kũhitha mũrukĩ ũrĩa. Koguo maũndũ macio mothe magakorwo nĩ makinyĩte handũ rĩu nĩ makũhobanĩirie mothe. Nguo ndũhũraga. Nĩ ũrariganĩrwo nĩ gwĩthamba tondũ maita maingĩ ũrakorwo wĩ mũrĩu. Na kĩhinda kĩu ndakoragwo njikarĩte ndikĩrĩte njohi-inĩ mũno nĩguo ndamenyire ithe mũndũ nĩ ahĩnjaga nginya magũrũ. Harĩ iratũ itanjiganaga. Cikaneneha. Tondũ rĩu magũrũ nĩ ma nginya kĩratũ ndũhotaga gwĩkĩra. Ĩĩ. Arĩa angĩ makĩroka gũthiĩ gwetha mĩgate rĩ, ũrathiĩ gũcũthĩrĩria kana harĩa ũrutaga roko nĩ hahingũre. Ũndũ ũrĩa wa magegania wamakirie nĩ atĩ rĩrĩa ndaikarire thĩ ngerie gũthoma maica makwa ma nahau thutha, ndamakire mũno gũkora atĩ nginya nĩ ndamenyete kĩrabu kĩrĩa kĩhingũragĩrwo thinacara, kĩrĩa kĩhingũragwo thaa 1, thaa 2, na harĩa na harĩa ha raithi hendagio thaa 3. Nĩ ndamenyete. Koguo ũgakora nĩ ndatũmire ona aciari magerere kahinda karitũ mũno. Aciari arĩa tũciaranĩirwo nao, nao nĩ magerire kahinda karitũ mũno tondũ rĩu nĩ macambire itũra igima. No ũndũ ũrĩa ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ mũno nĩ atĩ mũndũ rĩrĩa aragerera mahinda ta macio, mũciari wa mũndũ ũcio wĩna mũrimũ ũcio wa njohi, onake mũciari ũcio akoragwo e mũrwaru. Na nĩ wega Tamarĩrie. Na nĩ wega mũno, na nĩ wega mũno mũciari ũcio agakorwo akĩnyitĩrĩrwo nĩ aciari arĩa angĩ, tondũ ũyũ nĩ ũndũ umagĩra na no umĩre na ndũcagũraga gwa gĩtonga kana kwa mũthĩni. Na nĩ ũndũ ngwenda kuga nĩ tũtige gũcambĩrĩria, nĩ tũnyitane moko ithuothe. Na ũririkane ibuku rĩa John, Johana 11 mũhari wa 35 nginya 38, 35 nginya 38, Jesu agĩthiĩ kũriũkia Lazaro, erire arata ake na andũ ao mamũtindĩke ihiga rĩrĩa rĩakunĩkĩte, rĩakunĩkĩirie. Amerire matindĩke nĩkĩ? Koguo na ithuĩ ihiga rĩrĩ rĩkunĩkĩte andũ rĩa njohi, no nginya tũnyitane moko ithuothe, tũrĩtindĩke tũrĩ ithuothe, nĩgetha Jesu ahonie, ariũkie mũndũ ũcio ũrĩtwo ta ũrĩa ariũkirie Lazaro. Na nĩ ũndũ wa magegania mũno, tondũ tũngĩnyitana moko ithuothe, tũteithanie na kũhoya, tũmĩrĩrie aciari acio. Mũciari akoragwo ta rĩu nĩ ngoragwo ngĩteithia aciari aingĩ mũno gũ connect mwana wake na rehab, no ũndũ wa mbere nyendaga kuona nĩ mũciari ũcio ambe appreciate mwana ũcio wake no acenjie, tondũ rĩmwe nĩ tũkoragwo tũrikĩrĩte kũndũ kũngĩ, ona mũciari nĩ ateire mwĩhoko nawe. No ũngĩthiĩ wonie mũciari ũcio mũndũ ũyũ angĩthamba nenjwo na ikario handũ agũtarwo na onio Ngai nũ, mũndũ ũcio nĩ agũcokereria, na aingĩ manacokereria. Koguo ũndũ wa bata nĩ tũtige gũcambĩrĩria, nĩ tũtige gũthikĩrĩra ũhoro ũrĩa ta waru nĩgetha ũimbĩrĩre na thĩ. Aca, nĩ tũthiĩ tũteithanĩtie kahora kahora, na Ngai nĩ egũtũrathima. Ona tũteithĩrĩrie nginya thirikari itũ, tondũ ũhoro ũyũ ndũracagũra nginya mũndũ nĩ wa mĩaka igana, ona wa mĩaka 10, wa mĩaka 20, wa mĩaka 30. Ta rĩu kwĩ mũthenya ũngĩ ndĩrathomaga story ya mũndũ wĩ mũrĩmo wanjirie kũnyua njohi ena mĩaka 77, na mĩaka 79 nĩ aratwarĩtwo rehab. Nona nĩ mũthuri mũkũrũ, anyua njohi mĩaka 2 ĩrĩ years. Na nĩ yamũrĩma. Rĩu tiga ithuĩ tũranyua 11, 12, 17, tondũ nĩguo tũgathiĩ kũhoya ũteithio. Ũcio anyuire mĩaka 2. Koguo nĩ tũtige kuga atĩ, "Ah, thaa ici ona ingĩnyua njohi ndirĩ ũndũ ĩngĩnjĩka." Nyamũ ĩyo nĩ ĩgũgwĩka ũrĩa ũtangĩciria. Na ũndũ ũngĩ andũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩ ũrĩa njohi ĩngĩgwĩka we tiguo ĩngĩka ũyũ ũngĩ. Koguo mũtaratara wa maũndũ ũrĩa macenjagia moyaga mũkondo tofauti kũringana na mũndũ ũrĩa ahana. Koguo aciari nĩ makinyĩte handũ nao makagĩa na kwaga kwĩĩtĩkĩra. Koguo mũciari erwo mwana wake nĩ mũrebi, anjagia kuga, "Wakwa ndanyuaga ta wang'ania." Aha. Oh, ĩĩ. Ah, ũcio na nĩwe mwĩhĩre. Nĩ tũtige kũiganania maũndũ. Mũndũ nĩ aikare thĩ, arore thĩna, aũhĩmbĩrie na anjie gũtaũkwo nĩguo, na anjie kũ separate, amenye ngwĩka ũũ na ngwĩka ũũ na ngwĩka ũũ. Nĩ twethe ũteithio, nĩ tũtige gũkira na mathĩna maitũ nyũmba. Tondũ mũndũ to nginya oragwo nĩ njohi, atĩ tondũ nĩ anyuire yamũkĩra. Mũndũ ona nĩ aringagwo nĩ ngari, tiguo? Mũndũ nĩ ahũrwo mob justice toguo ndahũrirwo harĩa. Nona cukari no ũhaice kana pressure mũndũ agwe. Koguo nĩ tũtige kũrora atĩ ona anyua rĩ, atũraga nyũmba, ona anyua ndacogothaga. Koguo tũtige kũmamũka. Nĩ tũtige kũmamũka. Tumende. Nĩ tondũ tũmende. twĩrire kĩndũ kĩa mbere mũndũ ũngĩhota gũteithia mũndũ, first love. Ĩĩ, mwende ũguo hana. Ĩĩ. Na ũmenye ũyũ nĩ thĩna enaguo. Ũyũ nĩ thĩna naguo. Ta rĩu bwana Kahũra, nĩ ndanjirie kanyamũ na nĩ ndĩrakuonetie getagwo evolution. Nĩ mũthundũko wa mwĩhoko. Ndendete kũhe andũ arĩa nginya cang'aa nginya ki ndĩmere nĩ kũrĩ mwĩhoko, tondũ ũndũ wa mbere mũndũ ekaga rĩrĩa ũnyuĩte mũno nĩ kwĩmena. Koguo ndendaga kuonia andũ acio atĩrĩrĩ, no wĩyende ũguo hana na ũgarũre maica mau. No rĩrĩa aciari manjia kũrora, manjia kũiganania mwana wa ng'ania na mwana wa ng'ania na mwana wa ng'ania, makoragwo akoragwo akĩũraga wake. Actually, reke rĩu tũingĩre point by point. Wa mbere tũkambe twarĩrie andũ arĩa hihi we wĩiguaga nĩ reke ngwĩre, rĩrĩa mũndũ e mũrĩu ĩ, nĩ ahĩtanagia na andũ aingĩ mũno. Ona nĩ gũthiĩ na kũu bara no ũrumane andũ angĩ ũĩ na angĩ ũtoĩ in general na mostly nginya family yanyu. It was just a sickness, eh? Na but now you recovered and which whereby we no wamenyire wĩhia waku na mũndũ akĩmenya wĩhĩte ũkiumbũra kiumbagĩra. Nĩguo. Wona umbũra ũgakĩoherwo na mwathani agĩgũkwĩra tũthiĩ na mbere na rũgendo. Yes, at least ndũngĩaga andũ aigana ona mwahĩtanirie nao kana wahĩtĩirie wambe ũmarĩrie. Ah, thank you mũno Bora Kahũra nĩ ũndũ wa kũndirikania ũhoro ũcio na nĩ- na- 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 na kaingĩ nĩ twendaga kũũrĩra ũhoro ũcio wa kwenda kuga ndakũhĩtĩirie ndĩ mũrĩu nĩ ndekire atĩa, tondũ ũtuaga wagĩra andũ othe nĩ mamenya nĩ wagĩra. Aha, aha, by the Na way. macio nĩ mahĩtia mamwe. Ndahĩtĩirie andũ aingĩ mũno, kwanjĩrĩria mũno na mami mũnjiari, tondũ gũtirĩ kĩndũ ndagĩte na guka na andũ arĩa angĩ othe mahothanĩtie nĩgetha hote gũikara mũtũrĩre mwega na andũ twarĩ ndũgũ ta airĩtu na anake, andũ twarĩ ndũgũ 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 njega. Ngĩka kĩũndũ kĩmwe kana merĩ, akĩndũma handũ anjĩhokeire mbeca ciake ngĩrĩa. Ah, na mũno mũno nginya my uncles, ũgakora nĩ ũthire gwake nĩ ũmecire wĩ mũrĩu. By the way. Na maũndũ macio mothe magatũma andũ makũnyarare. No tũtanathiĩ haraya nĩ ngwenda kũmera niĩ nĩ ndahonire na ndahona ngaigua ndĩna rĩtana rĩa gũteithia andũ angĩ maragerera maũndũ ta macio na mũndeithie kũmahe mwĩhoko. Na makuohere. Na manjohere Na mũno mũno. Mambe makuohere nĩgetha mahote gũgũteithia. Mambe manjohere mũno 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 na Ngai nĩ ekũmarathima. Ĩĩ. Andũ acio angĩ ingĩenda warĩrie nĩ aciari arĩa mena athuri ao maranyua mũno. Leave alone ciana, athuri arĩa maranyua. Mũtumia ũcio ena mũrigo wa mũthuri wake na mũtumia ũcio akirĩte ũguo kĩhiko-inĩ arora mũthuri wake, mũthuri wake nĩatuĩkire kĩgĩgĩ. Gũkũ atĩ no akĩmenya mũthuri akĩnyua rĩu nginya maũndũ maya mangĩ gũtirĩ ũndũ ũgĩthiaga na mbere. Na mũtumia ũrĩa agaikaraga arĩ na thĩna, twambe twarĩrie mũtumia ũcio. Ũndũ wa mbere ingĩenda kwĩra mũtumia ũcio nĩ atĩ ndũgate mwĩhoko, tondũ Ngai ndaroraga ũthũkĩte nginya atua gwĩka restoration, agũcokagia wagĩrĩte gũkĩra mbere. Mũthuri ũcio waku no wagĩre. Ta rĩu ngwenda kũruta mũhiano na niĩ niĩ ndiamenyaga no hote kwarĩria andũ. Ndiamenyaga atĩ no hote kũrũgama ũguo mbere ya andũ kana kanitha ndĩmere Ngai nĩ amendete na Ngai ekaga. Ndiamenyaga no hote kũruta wĩra TV-inĩ kana kanitha-inĩ. Koguo mũthuri ũcio waku ũrona ta akinyĩte handũ atangĩcenjia, nĩ meciria maku hau, no ti hinya wa Ngai. Amen. Hinya wa Ngai no ũrute mũndũ ũcio ũke amwambararĩtie na atuĩke kĩndũ ũteciragia. Koguo nĩ tũtige gũte mĩciĩ, nĩ tũtige kunanga mĩciĩ, nĩ tũtige kũmacambia, nĩ tũtige kũheana ũhoro witũ mũno, tondũ ũndũ wa mbere mbona kahũra ngwĩre, rĩrĩa waria mũno, waria mũno wakĩria mĩhaka, mũndũ anjagia kwĩmena rĩngĩ. Koguo nĩ tũtige kũmacambia athuri acio, nĩ tũmaige thĩ kahora. Ũngĩigua handũ hena gacemina, ũngĩona ũngĩthiĩ ũcemanie na karatathi kandĩkĩtwo ũhoro wa njohi, ũngĩthiĩ ũcemanie na CD ĩraheana ũhoro wa njohi, ũngĩkorwo nĩ waingũrĩra kĩmera kĩa mwĩhoko, mwĩte muone nĩgetha one maũndũ ta maya, one tabarĩra ta ici. No mũthenya wa Wednesday tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ njohi na ndawa thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũgĩ na Ũmenyo every Wednesday. Mbona kahũra nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũrehe platform ta ĩyo nĩgetha mĩciĩ itũ ĩnyitane, nĩgetha ona andũ ta ithuĩ twanyuĩte mĩaka 10 nginya tũgakua thikũ 11, akona ndagate mwĩhoko, nĩ anyitĩrĩre mũthuri ũcio, hĩndĩ ĩmwe nĩ agoka gũtuĩka kĩndũ gĩa bata mũno bũrũri-inĩ ũyũ. Andũ acio angĩ nĩngĩenda twarĩrie society. Society nĩ ĩkoragwo na judgmental, yani nĩ manjanjagi mũciĩ. Ah, tigana mũciĩ wa nyina wa mbuci nĩ manyuire mũno. Ndaiga gwitũ tondũ ndikwenda kũheana mũciĩ wa nyina wa fulani, reke heane na gwitũ tondũ gũtikĩnyuagwo ĩ. Tigana mũciĩ wa nyina wa mbuci, ah, mũciĩ kũigwo mbu no kwa nyina wa mbuci, wekwo atĩa no kwa nyina wa mbuci, no kwa nyina wa mbuci. Na family nginya rĩu itũra ĩ nĩ rĩamenyerire na rĩkĩiganĩra, by the way, atĩ atigana nake kĩndũ kĩiywo no mona kwa nyina wa mbuci kĩndũ gĩka na please itũra ũngĩrĩra atĩa igũrũ rĩgiĩ family fulani ĩragera thĩna, tondũ nĩ thĩna no nĩ mũrimũ, no nĩ thĩna, nĩ mũrimũ ũrĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Ũngĩmera atĩa ũrĩa mangĩhota gũteithia family ta ĩyo? Ah, ũngĩona Kwene gũkĩhĩa. Mwaki ũrĩa ũngĩcina gwaku ndũrĩ na ũtiganu na ũcio. Koguo rĩrĩa ũrona atĩ mwanake ũyũ araiya kwao, kwao indo no ithire anjie kũiya gwaku. By the way, very true. Ũngĩona mwanake ũyũ akĩhũra nyina, ona wĩ ta njirani mũtumia nĩ ũrĩ kũhũra. By the way. Ũngĩona nginya makĩũraga aciari, angĩkorwo mũndũ akinyĩte kũraga mũciari wake rĩ, nĩ kuonania atĩ no orage nginya Ĩni. Ndaithi. Ĩni, Ndaithi. araita. Angĩkorwo nĩ aroraga kĩao rĩ, koguo gĩa kuona kĩo gĩtirĩ na bata kũmũkĩra. Koguo ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ rĩtana inene mũno tũnyitane moko. Tiga kũrora mũndũ ũcio ũkona nĩ wene. Ndakoragwo e wene. Nĩ witũ. Na njoke thutha hanini. Ithuĩ anake anini arĩa tũranyua njohi kana tũkahũthĩra indo icio ingĩ tũgacoka tũkoya kanua na igũrũ tũkera andũ maica nĩ makwa maica matikoragwo me maku maica nĩ ma rũrĩrĩ maica nĩ ma society maica nĩ ma mũciari waku tondũ rĩrĩa wagĩa thĩna acio nĩo macokanagĩrĩra Ũrĩragia othe. ũrĩragia othe ona ni ndarĩririe othe nginya majirani macio maugaga nĩ anyuaga mũno nĩ mokire kũruta ngiri yao na 500 mao nĩgetha ndĩhĩrwo mbiri wa thibitarĩ. Nĩ mokire kũruta 502 ngũrĩrwo matunda o acio maugaga nĩ ũranyua mũ Nĩanyua mũno. Koguo nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria kĩũndũ kĩu kĩnene kĩngĩmũkora ta mũhĩrĩga, ta society, ta rũrĩrĩ, nĩ wega tũcokanĩrĩrie, tũcokanĩrĩre biũ Na tũnyitane. Na tũnyitane. Ĩ tũcabe maratathi maingĩ mũno, tuonanie hathara, twĩrute, tũgirĩrĩrie kuma cukuru ya kuma primary, kuma secondary, kuma university, gĩthomo gĩkĩ gĩtheremio nĩgetha o mũndũ wothe agĩtua gũthoma karũgano gaka na karĩa amygdala he handũ information ĩigagwo mũtwe-inĩ, mũndũ ũcio agĩtua gwĩka ũndũ mũru aririkanaga kaũndũ kau. Na nĩ ndaiguire Kamau wa Njũgũna auga njohi nĩ yamũtwara nginya arwara cukari, nĩ ndaigua nĩ arwarire pressure, mũndũ ũyũ nĩ akuĩte thikũ 10, mũndũ ũyũ nĩ ahũrĩtwo mombo, mũndũ ũyũ nĩ agĩte accident. Ũmenye ũguo honeire tũmĩeke tũu thiĩte thiĩte ngĩagaga gũkua, ngĩagaga kũringwo, ngonjio kana kĩ nĩ Ngai. No we no age gũkĩra na njĩra ĩngĩ wĩkore njera kana ũriganĩre. Koguo nĩ tũtige kwĩiganania, nĩ tũtige kũiganania maũndũ macio mothe na society tũnyitane moko na tũheane muoyo na tũhoyanĩre. He handũ hangĩ nao society ĩragwa na makambia kuonanĩrĩria. Marĩngĩ kuonanĩrĩria kwa ng'ani nĩkuo kũnyuagwo ĩ nĩ moĩ ĩruagĩrwo kwao. Aca we gathuri kau nĩ gathitima gatihutĩkaga. Ĩ tũti ĩhĩ nĩwamenya mũthuri ũcio nĩ arutaga mathiĩ kwĩra mũhunjia, mũhunjia ageka mathabu make akona atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio no ũrutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩrĩa kĩingĩ mũno, koguo tũtingĩmũingata. Mũndũ ũcio nĩwe wĩtagwo harambee ya kanitha, koguo no ũrũgamaga na itũra, arũgama na itũra rĩrĩa aroraga andũ. By the way, nĩ kĩĩ gĩa bata kũrũgama na kanitha ĩ? Okay, ona mũngĩ o kanitha ũcio ona mũngĩgĩakĩrwo kana arũgame naguo mũcoke mũthiage mathiko ĩ, is it making sense? It doesn't make sense. So tarĩ society ĩrĩa ĩyũkagia mũndũ ũrĩa na ĩkarĩa ĩkamba kũmũ protect. Nĩ mũramenya kwa ng'ani nĩkuo kũrugagĩrwo ndawa, nĩkuo kwendagĩrio ndawa cia kũrebia, nĩ mũramenya kwa ng'ani nĩkuo kwendagĩrio njohi. Kwanja rĩrĩa njiguaga kĩndũ gĩgwĩtwo ndawa na njohi, hinya wakwa ũcokanaga maita matano. Ndamenya ruo rũrĩa rũrĩ thĩinĩ wa matũra, aciari aingĩ ũrĩa mararĩra. Ah, gĩciko nĩ gĩtwo gĩciko. Na nĩ ingĩenda mũno society ĩ pinpoint nĩ ĩmũrĩke. Nĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro, nĩ kũrĩ magathĩti, thigũkire thimũ cia Android, oya mbica icio cikie. It's the high time now become andũ othe andũ othe tumũrũrũke, twarie ũhoro ũyũ nĩ wa ma. To ta rĩu kũrĩ andũ mara ũrakora ciana cihĩmbĩirie ũhoro wa njohi tarĩ ũndũ wa kawaida, tondũ mũndũ ũcio harĩa kanyũmba karĩa maciarĩirwo noho ithe arũmĩrugagĩra na noho amĩrugagĩra nginya ũmũthĩ. Koguo mũndũ ũcio akũrĩte e mũrebi, na rĩrĩa gũkũra e mũrebi rĩ, Arebi matirĩ handabu o ũrĩa twerana. Society itũ nĩ kũ deteriorate ĩra deteriorate. Ũgakora slums nĩ cingĩhĩte mũno na maũndũ mangĩ maingĩ na crime ĩkaingĩha. Yeah, very true. Koguo tũngĩmũrĩka maũndũ macio mothe, njohi ya ibango ĩthire, bangi ĩthire, na ndawa cia kũrebia ithire, society itũ nĩ yaikara handũ hega, tondũ o mũndũ wothe nĩ agũkorwo ena mweke wa ũrũmwe wa kũruta wĩra, mĩeke ĩiganaine, tondũ mwĩna hinya inyuothe na mũtiraiyana. Koguo mũndũ wothe bũrũri ũyũ no aikare harĩa akwenda, tondũ mũtiraiyana na security ĩ kawaida na gũtirĩ arũme igege. Yeah. Na kamwira wetere thirikari ĩũke gwĩkĩre, we ũreka atĩa? Exactly. Serikali saidie, wewe unasaidia serikali namna gani, by the way? Wewe ũreka atĩa kũnina ũhoro ũyũ? What are you doing? Community policing, ingĩrĩrai. Na tondũ nake ndĩrona mwerekeri witũ o rĩu ndĩrambia kũrakara nĩguo aranjĩra cio ndagĩka ciothe ciarĩkia kũinĩkĩrĩra ĩ. Reke ngwĩre John, njiguaga kĩndũ gĩgwĩtwo njohi nona gwitũ harĩa kĩmunio haragũthirwo anake acio erĩ, unfortunately matiatigarire atĩ twamatwara thibitarĩ kana monja. Uh-uh. Okay, nĩ kũrĩ makĩonjete ĩ, no acio matiatigarire anake, na nĩ itũra rĩmwe actually, to itũra, nĩ ta family, tondũ nĩ gũkũ na gũkũ, atĩ nginya mathiko marĩa ma mũthenya ũmwe, atĩ nginya nĩ harambĩ rĩu ĩ. Okay, harambĩ ĩrĩa matigire ĩ nĩ ya kũgũra ithandũkũ, by the way. Nĩguo. But Ngĩrĩkĩrĩria mbona kahũra, nĩ ngwenda nguonia ũndũ ũmwe. Njohi nĩ ĩtũmaga andũ metuo broker, njohi nĩ ĩingĩhagia ũkonimani, na njohi nĩ ĩtũmaga andũ matũrage tũkorindo-inĩ maikarĩte thĩ na tũthimũ atĩ nĩ kũbeti marabeti, tondũ njohi nĩ ĩgũtaragia mũndũ na ndarenda kũruta wĩra mũritũ. Koguo andũ magũtwara na tũthimũ mabetaga, arĩa angĩ magũtwara na makotoni mathakithagia karata, tondũ matirenda wĩra mũritũ. Koguo nĩ ingĩhoya mũno ũhoro ũyũ wa njohi andũ mawĩingĩrĩre mũno na mahote gũteithia rũrĩrĩ rwitũ rũtige kũra. Ĩĩ. Actually, nĩ andũ arĩa maiga atĩ ũhoro atĩ gũtirĩ mawĩra, very soon, ihinda rĩũkĩte, nĩ ngũkũrehera ũrĩa warĩ ũmwe warĩ ũrarĩ mũmbunge, na thutha wa gũkorwo arĩ mũmbunge akĩrega gũcokio, no anjĩrire arĩrire thikũ 2, akĩra Ngai ndaigania, we nĩwe we kĩrathimo kĩrathimo, akĩmenya nũ ũkuĩte na moko make. And she will not be desperate ya gũtinda hau akĩrĩra mũrango ndarĩ mbunge rĩngĩ, atĩ atinda akĩrĩra mũrango wa mbunge athiĩ akaiguĩrwo tha, ona irĩ nginya no kĩrĩa ndegũtinda akĩgũra kĩama kĩngĩ. Ecokanirie ũguo, anjĩra kahũra, niĩ ndetĩkirie rĩngĩ na ngĩturia maru ngĩhoya Ngai. Na Ngai mũthenya wa ũmũthĩ no mũrathimĩte. So ũhoro wa kuga aca gũtirĩ wĩra, mũndũ agathiĩ akanyua ĩ, ai no. I'll show you a, nini, a member of parliament. She was a member of parliament just the other day. Right now she's doing very well because nĩ acokire gũkũrana atĩ kĩrathimo gĩtirĩ mbunge, kĩrathimo kĩ moko-inĩ Kĩ make. moko-inĩ. Na Ngai arathimaga wĩra wa moko maitũ, so it is high time we wake up and kora uge ciugo ciaku cia mũthia na ũtũhe namba yaku ya thimũ harĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩaria nawe kana family hihi, na kana mũndũ angĩenda ũtwĩre mũndũ angĩenda gũtũka ũngĩtũka kanitha-inĩ, kana no ũgĩthiĩ ũngĩtũ hihi ũthiĩ wa council, tuge nĩ ta thukuru, kana no ũgĩthiĩ. Ihinda nĩ rĩaku ũkiuga ũhoro. Ah, thank you mũno, bwana kahũra. Ah, o toguo maigua, njĩtagwo John Kamau wa Njũgũna. Ah, ndagĩka ĩno ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ kũgirĩrĩria ũnyui wa njohi ũthereme rũrĩrĩ-inĩ rwitũ, na nĩ thiĩte na mbere na nganjia kaũndũ kangĩtũma njaragĩrie ciana cia secondary, ciana cia college, ciana cia university, nginya cia primary youth makanitha-inĩ, na gũtirĩ kanitha itathiaga, nĩgetha njarie nao, ndĩmahe ũira wakwa na ndĩmonie ũrĩa mũndũ aikũrũkaga nginya agakinya harĩa ha cang'a. Mũndũ ũrĩa wonaga akĩnyua cang'a mũthenya ũmwe arĩ mũndũ mũtheru mũno, mũndũ warĩ na wahetwo gĩtĩo o tawe. No wone nginya mũndũ warutaga wĩra bengi aikũrũkĩte nginya kũrĩa thĩ. No nguonie maũndũ macio mothe nĩgetha ũhote kwĩmenya harĩa ũrĩ, na njoke ngũhe mwĩhoko Ngai nĩ ahonagia ũrĩa ũgũthĩtwo kana ũrĩa ũhana ti kĩgirĩrĩria kĩa Ngai gũkũrathima. Koguo nĩ ũndũ mwega mũno tũngĩnyitana moko ithuothe. Ũngĩigua nĩ ũkwenda kũnjĩta ngwarĩrie, kana njarĩrie kanitha, kana ndute wĩira harĩa hothe ũrĩ, kana waigua wahutia mũno ngĩenda njarĩrie secondary hakuhĩ nawe, kũndũ kwĩna ciana irora, nĩ ngũigua ndĩkĩte mũno gũka nĩgetha ngorwo ngĩka ũndũ ũcio. Facebook page yakwa ĩtagwo John K Njũgũna, na nĩ kũrĩ page ĩtagwo Evolution of Hope, Evolution of Hope, mũthundũko wa mwĩhoko. Na namba ciakwa cia thimũ nĩ 0720 586 129, 0720 586 129. Okorwo ũrahũthĩra mũtambo wa Airtel, 0732 50 33 56, 0732 50 33 56. Rathimwo mũno. Ndakena mũno na ngakorwo ndĩthire mahinda mega na wagĩcokera kũrĩa mwena wa Naikuru kwa kĩngĩthia andũ othe a mwena wa Naikuru na kwa sekondi 10 ĩ, nĩ kũrĩ mũndũ harĩa ũnjethete akwandara hihi kaitaramwĩta no mere we gũtirĩ protocol nĩ wahũthĩrire no kwandĩka rũgano rwaku na kũhe namba yaku ya thimũ no makindĩrĩre ũhoro ũcio. Mĩtambo ya Facebook nĩ yokire gũtũteithia na gũtirĩ handũ ũtangĩkinyĩra mũndũ. Bwana Fred Kahũra, ndandĩkire rũgano rwakwa rũkuhĩ tu, briefly, na ngĩikia Facebook page, Facebook wall-inĩ yake, na rũthoma nĩ aranginyĩrire, na nĩkĩo ndĩ haha nĩgetha ngũtare na ũngĩoke na ũngĩoke na ũngĩoke nĩgetha rũrĩrĩ rũtikore. Thengiũ mũno. Nĩ na niĩ Mũroko Monde wa Iko TV, ndirĩ na ũndũ ũngĩ hau no tũkorwo tũgĩkĩra gaturumo ga tabarĩra ya kĩmera kĩa mwĩhoko hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũkĩgĩra harĩ Ngai, ũkĩgĩra harĩ Ngai, ũkĩgĩra harĩ Ngai, na warĩkia ũkĩgĩra harĩ Ngai, ũkĩgĩra rĩngĩ harĩ Ngai. Na ta ũrĩa mũhunjia wakwa Bishop Elizabeth Kuria manyitanĩte na Pastor Nancy wa Mũcai oro hamwe na mũinjilisti ũgũtwo Mary Haki kanyina wa Mũngai manjĩraga atĩrĩ, kahũra tũtigũkũra wĩyũmĩrie ta mwana wa kahĩĩ, no tũgũkũra wĩyũmĩrie harĩ Ngai na mwĩhoko waku wĩige harĩ Ngai. Niĩ nani tondũ thutha wa kũngaĩra ciugo icio nĩcio cindoirie ĩ, na nĩ nĩcio ngũkwĩra ngwĩre atĩrĩrĩ, wĩhoke Ngai ũtige na thĩna, wĩhoke Ngai, wĩhoke Ngai, na warĩkia kwĩhoka Ngai, wĩhoke Ngai oro rĩngĩ tondũ God never disappoints no matter what. Amen. You might be going through shame now, but I know he kĩndũ aragũthondekera we wakorwo rĩtwa rĩaku rĩkorwo rĩkĩriũngio ta rĩa Mũredekai. Ndũkamakio nĩ thũ, ci hau nĩ cigwĩkĩre kĩo. Penina ĩ na Hana ĩ tũrakĩmenya karũgano ũrĩa gwagĩthire atĩ nginya hĩndĩ ĩmwe eragwo nĩ ũrĩa nĩ ndungata ya Ngai atĩ korĩtwo ĩ nĩ ũrĩa arĩrire, no rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa anyitire mwana ũcio ĩ ariganĩirwo nĩ kĩrĩro gĩothe tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũgegagia na ũthekagia mũndũ. Koguo kĩrĩa gĩa bata mũno wĩhoke Ngai. Niĩ ngwendithirie kiumia kĩega, kiumia kĩna Ngai, Ngai wa muoyo akũmenyerere, akũige muoyo na akũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Makĩria mothe mbara yothe ũrakorwo ũkĩgerera akũhotanĩre na akũhe grace to finish well. Niĩ ngwĩraga niĩ ndigũkũhoera amĩrenge, ngũkũhoera grace tondũ ndũkamĩrũa rĩngĩ. Warĩkia kũmĩrũa no gũcanjamũka na no gũkena. May God give you grace to finish well. Na we ũrabatara kĩama, kiumia gĩkĩ ũrabatara na kĩama. We ũrabatara destiny helper, Ngai arogũtũmĩra mũndũ ũcio ũrabatara, arogũtũmĩra mũraika ũcio ũrabatara. Na mũndũ ũrĩa ũkuĩte kĩrathimo gĩaku kuma ũmũthĩ ndamũhora ũmũtoro nĩ Ngai nginya akũrehere kĩrathimo gĩaku tondũ that one is very very possible. Angĩkorwo ihuru nĩ rĩrĩaga nyama nĩ rĩakinyĩria ndungata ya Ngai gwĩtwo Elijah ĩ, what about you? We wĩ ũ? Ndirĩ na ũndũ ũngĩ, nĩ ngwendete. Acemanagia thĩinĩ wa tabarĩra ya ũngĩ na ũmenyo, tũgacemania mũthenya wa rũciũ wona ciagĩra thaa 11. Acemanagia thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmera kĩa mũhoko, tũgacemania horo rĩngĩ mũthenya wa kiumia, Ngai enda wendi wake, wona ciahanda thaa 10 kiumia gĩũkĩte. God bless you and God do you good. Makĩria mothe nĩ ngwendete. Citagwo Fred Kahũra thĩinĩ wa rũrenda rwakwa rwa Facebook, ona akaunti-inĩ yakwa, ona thĩinĩ wa page yakwa, like the page, ũcoke ũndũmĩre waku rũgano rwaku na namba yaku ya thimũ. Gĩa na kiumia kĩega. Thank you very much. God bless you. God do you good. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na wendani wa Ngai Ngai, Ithe witũ, na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogera ithuothe na hingo ciothe. Amen, amen, amen.